Ngũrani megiĩ nũ ũrĩ na uge gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma. Na kuona no mwaka ũmwe ũtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ciũria rĩu nĩ irorio cia kana mũnini wa President Professor Kithure Kindiki arĩ na ũhoti wa gũcokanĩrĩria kura cia gĩcigo gĩkĩ arĩ ta mũteithĩrĩria wa President William Ruto. Na harĩ gĩthurano kĩrĩa kĩratirihirwo, kĩama kĩa UDA gĩa thirikari kĩrahotirwo na makĩria ma kura 30,000 nĩ kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aratũharĩrĩria riboti ĩyo ĩrĩa tũkwamũkĩra ica ikuhĩ. Na tũrĩ o kũu mwena wa Karau nĩ atĩ andũ arĩa manyitaga mbaru mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩ matũgĩrĩtie itemi rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua harĩ gũtigĩrĩra kĩama kĩu nĩ kĩaiyũkia ũhotani. Maugĩte Gachagua kugĩrĩria maobithaa a thirikari, honge cia kĩũgitĩri o hamwe na ikundi cia nyanake iria ironekaga kũhũthĩrwo kũrehe wagagu nĩ kũratemire itemi nene harĩ gũtigĩrĩra gĩthurano kĩa ũmbunge gĩa Karau gĩtinathogwo na gũcenjia uge wa mũingĩ. Na Theuri wa Mbogo nĩwe waranĩirie na anyiti itemi aya. Makinya ma mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ma kwanĩrĩra mĩbango ya thirikari harĩ gũthuga gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩa Olkalou nĩmo marateithĩrĩria mĩbango ĩyo kũharagana na kwaga gũkinyanĩra. John Kagucia nĩ mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ. Nĩ kũronekire ũhoro wa Rigathĩ kwaria rĩrĩa gĩthurano kĩrathiaga na mbere, areka pressure nyingĩ mũno cia gũkorwo akĩanĩrĩra ikinya gwa ikinya, ithaa gwa ithaa, ndagĩka kwa ndagĩka, ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũrĩa. Na mũno nginyagia rĩrĩa borithi irarehirwo ihumbĩrĩtwo maitho na iroka na mĩcinga mĩnene irambia gũtathũkia, ikĩhahũraga andũ, ikĩrathaga andũ, ikĩendaga kũrehe kura ciao nĩgetha maingĩre itua-inĩ. Ũhoro ũcio rĩrĩa ũraikarire ũkĩanagĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũrakorirwo ũkĩhithũria maũndũ marĩa thirikari ĩreka ma kũiria andũ ngoro na maũndũ moru na maũndũ matagĩrĩire. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ wakiri Alexander Mũchangi na MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Nyĩrĩ Karanja wa Maina. Koguo nĩ arahotire gũtũmĩra tactic ĩyo wega mũno, na nĩ tũronire andũ a Olkalou maga very alert, tondũ ma analogy ĩyo yacokerwo nĩ ĩteithagĩrĩria opposition ka gũgateithĩrĩria andũ kumĩra na kũruta kana kũ-ensure kura ciao nĩ cia guarded ka wamelinda kura. Maugĩte thirikari ĩratanyĩte kũhũthĩra borithi na nyanake gũcenjia uge wa mũingĩ wa Olkalou, no thutha wa Rigathĩ kwanĩrĩra mĩbango ĩyo kinya rĩu rĩraga gũkinyanĩra. Ũhoro wa rogue police officers, makĩria police officers arĩa mararehetwo marangĩre goons nĩgetha mahote gũthararia gĩthurano na nĩgetha mwena wa thirikari ũhote kũiya gĩthurano. Atongoria aya makiuga ngũĩ iria ironekire mwena ũcio hĩndĩ ya gĩthurano iratanyĩtwo kũhũthĩka nĩguo kũhotithia kũingĩria mathandũkũ ma maratathi mamake nĩguo mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na UDA anĩrĩrwo mũhotani, nao ikinya rĩa kwanĩrĩra maumĩrĩra macio mĩtambo-inĩ yake ya ũkinyanĩria mbere ya kamĩtĩ ya IEBC rĩranyita itemi inene. Ya ũtari wa kura wa ũrĩa kũrathiĩ na real time results kuma wa polling station polling station, na vau vau ũgakora nĩ araikia mbere kũrĩa social media nginya ya IEBC ĩtangace, koguo ĩgakorwo yavarĩria andũ psychologically. Na kũrĩa kũingĩ ũraiguaga kwĩna vurugu, kũragĩaga na vurugu tondũ nĩkuo kũratanyagwo gĩthurano gĩtanathira gũ create violence na nĩgetha mahote kũingĩria mathandũkũ mao mĩtugo ĩrĩa yekirwo kũrĩa Siakago, kũrĩa Mbeere North. Na gũikara kũu alert nĩ kũratũteithirie mũno na nĩkuo kũratũmire tũkorwo tũrĩ ngangari. Na koguo IEBC ona makĩanĩrĩra ciao andũ a thirikari already nĩ maretĩkĩrĩte kuona mũbango na mũtaratara ũrĩa ũranagĩrĩrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũramamenyithĩtie, na koguo maretĩkĩra kũhotwo na marehera ground, thigari cia Subaru irehera ona thigari cingĩ irehera, na ũndũ ũcio Kamau aranĩrĩrwo arĩ mũhotani. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Na tukihundukira riboti itu ya mbere ni ati maumĩrĩra ma hĩtahĩtano ya gĩturwa kĩu kĩa Olkalou rĩu magucĩrĩirie maoni ngũrani megiĩ nũ ũrĩ na uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona mwaka ũmwe tu noguo ũtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene. Ciũria rĩu ikĩũrio kana mũnini wa President Professor Kithure Kindiki arĩ na ũhoti wa gũcokanĩrĩria kura cia gĩcigo gĩa kĩrĩma. Johnson Mũrĩithi agĩtarĩria. Ni leo si leo, ni leo si leo, ni sasa si sasa, na kama sio sasa, na kama sio sasa. Nĩ rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki akorwo agĩũka mwena wa kĩrĩma na gũkorwo agĩũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathi Gachagua. Tukakunyorosha, hata next year tutakunyorosha. Acha hii madharau, tutakunyorosha. Hey, this is the winning team. Tutakunyorosha. Hey. No rĩrĩa kĩama kĩa DCP kĩrakorirwo gĩcindana gĩthurano kĩnini mwena wa Orokarau, rĩu mũingĩ nĩ ugĩte mandĩko make marĩ rũthingo-inĩ. No nake nĩ arathoma mandĩko rũthingo-inĩ mene mene tekeri pelesi atĩ nĩ arona Mount Kenya ũrĩa ĩrũgamĩte, na ithuĩ tũtirenda kuga Mount Kenya atĩ ĩrũgamĩte mwena ũyũ kana mwena ũrĩa. Mount Kenya kĩrĩa marenda nĩ justice. Angĩ mamũrĩtie akorwo agĩthama kĩama kĩa UDA na kũingĩra kĩama kĩa DCP nĩgetha makorwo makĩnyitanĩra na Rigathi Gachagua kuona rĩu mĩtĩ yothe nĩ ĩtenderete. Agĩrĩirwo ambĩrĩrie kwĩbanga tene tondũ nĩ tũramenya kũna ũguo kũroneka, ona mahota rĩu gũgĩciria mamũime gĩtĩ kĩa deputy president tondũ nĩ marona matirĩ na wĩke thĩinĩ wa Mount Kenya region. Na to Mount Kenya ũndũ ũrĩa tũngĩenda kũmamenyithia to Mount Kenya nĩ Kenya ng'ima, mĩtĩ nĩ ĩterethete na mĩtĩ kũrĩkia gũteretha maũndũ matiũkaga wega. Kindiki nĩ kagwĩte nĩ tondũ ndena kũndũ onake nĩ aramakire ira eonera gũtĩ nduro nduro mbere nĩ kuiya maire na tuna copy matikathake ũguo maronire ira nĩgu tũrĩ na nĩgu kĩrĩma kĩrĩ 27 nĩ kũmanũra mũciĩ kĩroko gĩa tene. Gũtirĩ ũndũ wangĩbota Mount Kenya ti yake. Mount Kenya thaa ici nĩ andũ mararia tũrathikĩrĩria ngiraũndi no nginya ngĩthengera kĩũthĩ tondũ ti wabo. No kũrĩ ũguo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathi Gachagua ugĩte rĩu nĩ bĩndĩ ya kũmonia kanyoni wa ng'ethe. Ya William Ruto ni ngapi? Ya William Ruto ni ngapi? Wacha nione wale wanasema two term ya William Ruto. Sasa tumetengeneza Operation Fagia, si ndio? Ya kufagia wo? Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, Mrs. Kamaba, Mere Mainge, Soprano, na Kasongo, na Kasongo. Sasa wewe Soprano, hapana pigana na watu ya nyumbani, kwa sababu ukifukuzwa na Kasongo tunataka urudi hapa nyumbani kama mtoto wetu, si ndio? Ngiribotiri Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na watongoria a makanitha kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ atongoria a ũteti kũnyihia mbĩtĩ kana hĩtahĩtano iria ciakĩrĩirie ũrugarĩ wa ũteti bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mũthikabu mũteithĩrĩria wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Mombasa Dominic Kimengich. Atongoria aya no matũgĩrĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩa Ol Kalou nĩ ũndũ wa gũtabania ithurano cia thayũ, makiuga ũcio nĩguo mwerekera ũrĩa bũrũri ũbatiĩ kuoya. Nĩ makũmithĩtie ũhũthĩri wa nyanake kũrehe wagagu, makĩmoria metheme gũtũmĩrwo. Francis Madi kuma Mombasa nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a kothi cia moko thukuru-inĩ wa St Mulumba kanitha-inĩ wa Gatholeki wa Mikindani kaunti-inĩ ya Mombatha. Mũthikabu mũteithĩrĩria diocese ya Mombatha akiuga gĩthurano kĩa Ol Kalou nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũingĩ ũbatiĩ kũheo kamweke ga kwendekithia ihoto ciao ũtekũingĩrĩrwo. Tumeona vile watu walienda kupiga kura wakachagua yule ambaye wanataka. Hiyo ndio tunataka, that freedom to choose the person we want without any pressure, without using or really confusing the people. So for me, that is good politics, where people, we follow the democratic processes which we have, and we let the people choose the leaders they want. Hamwe na ũguo mathiĩte na mbere na kũmenereria kũhũthĩrwo ũru kwa nyanake mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti, makiuga ũndũ ũyũ waya gũthũkia thayũ wa bũrũri. Tuko na wale goons ambao sasa ni wale ambao hawana kazi, wanakaa tu namna hiyo na wanatumika vibaya sana, wanatumiwa vibaya sana na wale ambao wako na pesa. So tunaomba vijana wetu kama sasa hawa vijana ambao waliweza kuhitimu siku ya leo, hata nao wajitafutie ama waende college wapate training, wapewe hiyo empowerment ili sasa hao wenyewe wanaweza kujisimamia katika maisha yao. So kijana yule ambaye yuko pale nje, ushauri wangu ni mmoja, usikae ungojee kwamba kila wakati utakuwa unafatwa. Toka wewe mwenyewe, nenda utafute kitu ambacho unaweza kufanya ambacho kitabadilisha maisha yako. Athiĩte na mbere na kũũria atongoria magũithie ũrugarĩ wa gĩũteti akiuga he bata handũ hoguo kũhunjia thayũ. Nchi yetu ya Kenya ni yetu yote, na ikiharibika sote tutaumia. So tunaomba wanasiasa walete chini hii moto, kwa sababu wakiweka hali ya siasa iende juu sana, inaweza kuharibu mambo katika nchi yetu ya Kenya. Ciana itigane na bangi, itigane na matawa na cithie na mbere na guthoma. No morĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania na kothi cia moko arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩyandĩka mawĩra. Kũrĩ anake maranyitanga kũrĩa nja na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, ingĩmahoya korwo no mabuate thirikari methe sponsorship iria ciraheanwo, no mahote gũthiĩ macukuru mathome, no makorwo marĩ mbere yega mũno. Mũndũ akona kothi ũgĩteithie nako. Gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, mahĩmbĩrie gĩthomo biũ, matige kũriaria na kũrĩa ũguo nja, na wĩhoke Ngai harĩ maũndũ mothe. Watoe kwa miadarati, watoe kwa kuvuta bangi, wajihusishe katika kujenga taifa ili taifa liendelee, maana vijana wa kesho ni sisi na sisi ndio viongozi wa kesho. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtigane na icio rĩu na ciĩko cia ekinaĩ gũtua na kũiya makanitha-inĩ nĩ ciongererekete makĩria mwena wa Ndeiya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ ciĩko etĩkia makũmithĩtie na njĩra nene makiuga aici aya ona maratiga mathahia kĩgongona na kũnyua ndibei. Rĩu marakĩhoya honge cia kĩũgitĩri kũhĩtana na ciĩko ici matanatwarwo hathara makĩria. Charles Gĩkunga Kariũki nĩ aratarĩria. Kanitha ya ica ikuhĩ gũtuo na indo cia mamirioni ma mbeca kũiywo nĩ kanitha wa PCA Gĩthũngũ Ndeiya, etĩkia magĩtigwo magĩbanga ũrĩa igongona rĩgatabanio mũthĩ wa kiumia. Na maiya kanitha na mabunja na makua indo ciothe. Tagwo ngome wa kaba ona maima na mathaa maingĩ tondũ ũrakora nginya wiring cia kanitha onacio ciothe nĩ ndutanie, magathiĩ vestry makahũranga kũu, makananga indo iria ci kũu, ũkona ona akĩiyaga ima na nginya kwananga. Mĩkora ĩno ĩratua kanitha na gwĩthara na indo ciothe ingiuma mbeca ciendio, imwe arĩ inanda cia kũhũthĩka ũini-inĩ, mĩtambo ya ũmemerekia, TV na indo cia riko. No kĩrĩa kĩmakĩtie etĩkia nĩ ũrĩa maronũha na gũthahia kĩgongona. Ndũrũa cia kĩgongona-inĩ imwe ciothe nĩ makuire kwananga na hatirĩ kĩndũ gĩkiuma ho gĩa gũtũma gĩa kũ attract kũiywo. Elder George Mukoma wa na itambaya cia kanitha ona wines ĩragĩtigarĩte makĩoya na magĩcoka maingĩra obici ya mũtungatĩri maiya indo iria cikoragwo kuo obici. Rĩu arũgamĩrĩri a kanitha marenda obithaa arĩa marũgamĩrĩire ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ndeiya kũgĩa na mĩtaratara ya kũrangĩra ihoero, o rĩrĩ nao megwĩbanga ũrĩa mekwĩrangĩra nĩguo kũnyihia wĩkinaĩ ũyũ. Toko nĩ mahũrire patrol, indo icio ti indo cia gũkuo na moko kana na nduthi, indo cia gũkuo na ngari. Rĩu ũndũ tũngĩrora nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngari ĩkũhana yana, tondũ nĩmangĩrĩga ngari na nĩ yuma humbĩre namba, ngari na ĩkũhanaga. Ndagwo Margaret Foro, niĩ ndĩ secretary wa kanitha ĩno. Keep security tondũ rĩu tũraikara in fear, tondũ rĩu it is sad atĩ gũka mũndũ rĩu ndirĩ wĩra ũmũthĩ na ndiũĩ ngacoka wĩra rĩ. Hakĩrĩ ũguo marenda nduka iria ciendagio indo iria hũthĩre taũni-inĩ nene gũthũrimwo, na ene magatarĩria kũrĩa magũrĩte indo iria mendagia nĩguo mage gũkorwo marĩ ekũĩrwo anene. Ona ithuĩ ta neighbors tũkorwo twĩ ara ona hĩndĩ kahinda karathirĩte maratwaga gĩtino ũici wa ng'ombe, rĩu nĩ maingĩra mĩciĩ-inĩ, tũkoria thirikari ĩtũnyite ĩtũhe security njega, magĩe na patrol nĩgetha ũici ũthirathire. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũthia, arĩmi a macani mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo magetha mau, maugĩte nĩ mũrigo ũmaritũhĩire na gũcokia ũrĩmi ũyũ na thutha. Na mwena wa Embu, arĩmi matetetie igoti rĩa ica ikuhĩ rĩa gĩcunjĩ kĩa 0.8 harĩ igana rĩrĩa maugĩte rĩtũmĩte cai mũingĩ ũkwame thoko-inĩ ya mũnanda ya Mombatha. Anthony Ndwega Nĩ athikĩrĩirie makaya mao atũtirihire na riboti ĩno. Makĩaria me mĩgũnda arĩa o mĩena ĩtiganĩte, arĩmi a manjani no mathiĩte kwa magĩkanyiria thirikari kwererekia ũgoti ũrĩa wĩkĩrĩtwo thogora ya manjani nĩ gũkwa makĩbata kwĩgĩra baita. Na rĩu no tũrie thirikari yetu please, kĩrĩa no tax ĩno marongerere angĩkorwo nĩ ĩngĩtũma mwananchi athĩnĩke nĩ magĩrĩirwo kũruta tondũ nĩ ngũrigua kĩrĩa marenda bo nĩ ndui. Nĩ metĩkĩre mũrĩmi wa cai atuĩkĩte rĩu acoketio pale pale vandu va kuthira na mũrĩmi wa cai. Marauga ũrĩmi wa manjani nĩguo mevokete kũthomithia ciana ciao kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre yao na kwĩna bata thirikari kũthikĩria kĩrĩro kĩa mũrĩmi. Majani mama metu, majani metu kinya bau tũrũgamĩte nĩmo matũteithagia na nĩmo matũmaga tũkorwe tũkĩthomithia ciana cietu na kinya bau tũrũgamĩte, kinya bau tũrũgamĩte majani mamamĩte kũrĩa kũrĩa magendaga matirathiĩ rĩu kavinda gaka nĩ ũndũ wa ũgoti ũrĩa wĩkĩrĩtwe. Muonde nĩ mwĩcega de manjani gũkũ gwetu nĩ mũtũrĩcaga tũkegumba tũkathomithia namo kila kitu gũkũ na manjani na rĩu igoti rĩu mũrekire nĩ atũma manjani metu magakũgũrwa me Mombasa rĩu tũgũthiĩ mbia tũngĩona. Ũguo nĩ ngũmũria tu tafadhali thirikari ũgoti ũcio mũrekere tafadhali mũtũthengere guo nĩguo tũbote gũtetheka ciana citũ igĩtetheka. Rĩu makĩenda thirikari gũtigĩrĩra atĩ ũgoti ũyũ nĩ ũrerekua nĩguo nene gũtigĩrĩra manjani ma bũrũri wa Kenya matirekana mũnararĩ na ũgũbota kwa makĩona mbei na arĩmi kwa magĩkinyĩrwo nĩ mbeca ciao. No rĩu angĩkorwo no matũme cai yetu ĩtuĩke ĩkuamĩte Mombasa mathiĩte kuongerera mbeca ciao kũrĩa nĩ ũboro wĩna thoni nyingĩ mũno. Koguo nĩ ngĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũruta tax yo marongerere cai ĩvote kũgũrĩka at least arĩmi mavote gũkorwo gũcoka gũkorwo me vandũ vega. Ningĩboya thirikari yetu ya Kenya metĩkĩre kũruta goti icio nĩgetha andũ etu a majani matigakue nĩ thĩna. Ngĩribotera kuma kaũntĩ ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwega. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hello? Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe na nyumĩte kwa Inoro. Ngwendaga kwaria na Felista Wambui Njuku. Njoku. Atĩ Njo? Njoku. Njoku. Inaitwa Njoku. Njoku ĩ tondũ rĩtwa rĩaku rĩauma Felista Wanjikũ Njuku. Njoku. Njoku. Ĩ nĩ Njoku. Ĩ. Gwakĩrwo atĩa Felista? Niĩ ndĩ mwega. Felista wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kamwangi. Kamwangi ĩno ya Gatũndũ. Ya Gatũndũ North. Gatũndũ North. Ĩĩ. Rĩu ingĩũka hau Kamwangi ngũka itũũra rĩgwĩtwo atĩa Felista? Rĩtagwo Mwĩmuto. Mwĩmuto, nĩ kũrĩ Mwĩmuto mwena ũcio? Ĩĩ. Mwĩmuto njũĩ nĩ. Nĩgetha gũka rĩrĩ. Ĩĩ. Handũ hetagwo kwa Mwangi wa Ngure. Ĩĩ. Mwanake warĩte ngiri magana ngiri ngiri milioni 2. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo nĩ handũ ũkũmenya. Ĩĩ. Koguo nawe rĩu nĩ agũkũmenya wĩ hau Mwĩmuto. Ĩĩ nĩ ekũmenya. Rĩu tondũ agũkũmenya na rĩtwa rĩrĩkũ? Njĩtagwo nyina wa Kariũki kana wa Komũ. Nyina wa Komũ? Ĩĩ. O we nĩwe nyina wa Komũ. Ĩĩ. Nyina wa Komũ mũrumo nĩ ũgeretie? Ĩĩ nĩ ngeretie maita maigana ũna. Ĩĩ. Na ndũrĩte ngeretie nginya ĩrĩa yarĩ kanya kanya ĩroke njũragia ĩ kaĩ mũnyaka wakwa ũgagĩkinya rĩ. Haiyaiyai, nyina wa Komũ. Ĩĩ. Ũgeririe thaa cigana? Ageria hĩndĩ ĩyo waiga kũmũramũrwo magathĩti. Ĩĩ. Ndoiga atĩ ndũreke ngerie ũmũthĩ nyone kana ndakĩgwĩrwo nĩ mũnyaka ũyũ. Ta maka thimũ-inĩ yaku hena 250,000. Ngai thengiũ mũno mũcwe. Ĩĩ. Nĩ ndona kũgeria gwakwa gũtikora ndirĩ ndakua ngoro. Ĩĩ. Nĩ njugaga mũthenya wakwa no ũgakĩa. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ ndakena mũno. Nĩ wake. Mũirĩtu ũyũ wakwaria nawe tondũ monaga tarĩ gũtembeaga. Amba ũtige atanaria nani tondũ no tũkwaria rĩ. Ehe. Nĩ ũthiaga kanitha? Nĩ ũthiaga kanitha? Ĩĩ. Ũthiaga kanitha wĩtagwo atĩa? Thiaga kanitha wĩtagwo Kombĩrĩre. Ĩ? Wĩtagwo Mary Immaculate Kombĩrĩre. Mary Immaculate nĩ wa Catholic? Ĩĩ nĩ wa Catholic. Mary Immaculate Kombĩrĩre. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndaigua kũringana na ũrĩa ũraria to ngĩina kana ũkoragwo na itĩna rĩrĩkũ kũu kanitha? Marĩa ũnjĩkĩte Mwathani nĩ manene, nĩ thengiũ Ngai nĩ thengiũ. Ngoro no nyine. Ĩ? No nyine. Ta reke njarie na mũirĩtu. Ĩĩ etagwo ĩĩ. Hello. Kwĩrwo atĩa? Hatirĩ na ũyũ. Rĩu tũraria ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩ rendio-inĩ. Okay. Rĩu mamu rĩ, nĩ akwĩraga nĩ ageragia. Nĩ ageragia no ndiũĩ ona ndanjĩraga. Ndendaga gũkwĩra? Ndĩmũgiragia. Ĩĩ. Aya nĩ ũmũgiragia ĩ? Ndĩmũgiragia. Oi, eh. Ĩĩ no nĩ nĩageretie maita maingĩ mũno, anageria maita mĩaka mĩingĩ. Tondũ mwĩraga nĩ tatapotea. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ta maka ndagĩka ĩno tũraria nawe rĩ. Ĩĩ. Ena 250,000. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Irene. Irene. Ĩĩ. Nĩ gũthoma ũthomaga kana hathiaga atĩa? Niĩ ndĩ mwanabiacara. Ĩĩ. Ũrutagĩra mwena ũrĩkũ? Ndutagĩra gũkũ around njendagia avocado. O wendagia makorobia? Ĩĩ ma export. O ma haci? Ĩĩ haci wete. Ĩĩ. Ĩĩ. Na by the way ona nĩ ndakena tondũ nĩ ndĩrageragia mũndũ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ. Nĩ atĩa gwathiĩ mwaka ũyũ arĩmi mamira na kĩgokora? Mwaka ũyũ nĩ kwagĩa na challenges. Ĩĩ. Na ciakocwo nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩrarĩ gũkũ Gulf. Ĩno ya thĩna ũraigua wa Strait of Hormuz. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu gũgakorwo shipping ĩkarehe thĩna. Ĩĩ. Avocado ciga take longer than usual. Ĩĩ. Ĩĩ. He, na rĩu rĩ, mahinda-inĩ maya ikorobia rĩrathiĩ nakĩ? Thaa ici of course season is almost over. Ĩĩ. No kũringanaga na ũrĩa size ikorobia nĩ grading. Size ĩdendaga na ũrĩa ũngĩrĩgũra. Ĩĩ. Ĩĩ. O koguo no nĩ mũra kiro kiro mũra ta rĩu we wĩ broker rĩ. Kiro ũragũra atĩa? Kiro ndĩragũra ciringi between 45 kwa mũrĩmi. Ĩĩ 45? 45 kwĩ mũrĩmi. That is ma maguta. Ĩĩ o ma maguta. Gũkoragwo na quality igĩrĩ, nĩ kũrĩ ma maguta na ma export. Na nĩ kũrĩ export. Export mũragũra atĩa? Mũgũnda tũragũra na 45, kambuni tũkendia na 52. Ĩĩ. Ĩĩ namo ma export kana matirathiĩ? Ona ma export no marathiĩ. Mũragũra atĩa? Rĩu thaa ici tũrarĩnjĩra ciringi 15 per piece. 15? Yeah, per piece. Size kĩ? Size 12 kana ĩrĩkũ? Rĩrĩnjaga between size 12 to 24. 24 nĩ njũĩ ndũngĩgũra 15. Nĩ kũgũrwo. Nginya size 24 ũragũra? Marĩa matangĩgũrwo 15 shillings nĩ between 26 to 32. Okay. Nĩ ndakena mũno. Okay. Na nĩ nguoya namba ĩyo ya mamu nĩgetha rĩrĩa ndĩũka Gatũndũ rĩ. Ĩĩ. Ũkĩndarĩria ũhoro wa makorobia. Hatirĩ na thĩna, you're most welcome. By the way ingĩũka kũu ngũria ũ hasa andũ magwĩtaga broker nĩ irĩ marĩtwa. Niĩ njĩtagwo Irene. Irene. Manjĩ Irene. Kuma mwĩ mũto. Ĩĩ. Wa Gatũndũ. Ĩĩ. Asante sana, nĩ wega Irene. Aya, karibu sana. Asante sana, nĩ wega mũno mũno mũno. Ũcio rĩu nĩ akorwo akĩhotanĩra na neraga nyina atĩa ngatia Nĩ wega mũno we wakorwo ũkĩgeria na nĩ waigua ũrĩa gwagĩthiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ North. Rwĩmbo rũrũ nderwo nĩ madamu ũkoragwo arĩ gũkũ, producer mũnene mũno wĩtagwo wa Mũyũ, atĩ twĩke atĩa kana twĩke atĩa, Kenya nĩ Kanani, na ona gwoka mĩitũ kana gũthiĩ atĩa, Kenya nĩ Kanani. Dwake moime Misiri magethie Kanani bũrũri mũthaka wĩna ũkĩ na iria cieni nduru na irĩma to igũrũ rĩ bata ona thĩ ĩno ĩrĩ bata. Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete mwana maithori mũkagĩthoma nĩ ithuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩtwathira tũcoke Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩhurie ciakũhuria ciathira mũthenya ũkĩrĩra gĩtonga nĩũkarĩra. Igũrũ rĩrĩ bata ona thĩ ĩno ĩrĩ bata thoma wĩra mũnene Ngai akĩmĩharĩria ta kĩganda kĩnene tũigĩtwo tũthũkũme mũcara nĩ igũrũ kĩahara nĩ twahara. Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete mwana maithori mũkagĩthoma nĩ ithuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩtwathira tũcoke Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩhurie ciakũhuria ciathira mũthenya ũkĩrĩra gĩtonga nĩũkarĩra. Betito nĩ mwarukia na mũĩ makaimana nĩwe mũheaga mbura ya kĩmera njũĩ ithima cia ng'ara ng'aragu wĩyũkĩre gũkua no tũgũkua Ngai ndendaga irimũ. Kenya nĩ Kanani Ngai atũhete mwana maithori mũkagĩthoma nĩ ithuĩ Kristo eraga mwĩ maitho na mũtionaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩtwathira tũcoke Misiri tũtwarĩtwo Kanani wahuria na nĩhurie ciakũhuria ciathira mũthenya ũkĩrĩra gĩtonga nĩũkarĩra. Ũyũ etagwo mwarimũ MN Martin, atĩ Ngai ndendaga irimũ na twahanda maithori nomo tũkagetha. Niĩ njĩtagwo mwarimũ Mũcwe na twĩna mwarimũ wa Ndaro. Mwarimũ kwerwo atĩa? Ĩĩ njagĩrĩte mũno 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 mwarimũ. Yes. Ĩĩ ndĩna thayũ mũingĩ. Ĩĩ ndirĩ mũrakaru. Na niĩ ndĩkĩrĩ oro kuo. Ĩĩ na rwĩmbo rũratwĩra wona twagetha ũrimũ, twahanda ũrimũ, ĩĩ noguo tũkagetha, noguo tũkagetha. Na bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira, tondũ rĩu hakinyĩte handũ atĩ ũrona kĩmũndũ na mũcinga. Ti kĩmũndũ, nĩ kĩmũndũ, nĩ kĩguni kĩu. Ti goons. Goons irĩkũ irandĩa gũkua mĩcinga mwarimũ Mũcũ mũthenya? Ĩĩ ĩni ko to ũyũ nĩ amakuaga mĩcinga na arĩ ngari igũrũ. Kwanja nĩ ũronire tarĩ tũkari, ndona nĩ mĩraũ, ngari cikoragwo na hips na ngari na maguku, ngari njerũ. Ĩni njerũ njerũ, na akorota andũ na mũcinga na ona kũrathũkia. No rĩu nĩ tũgũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ kũrĩa Karau ũhoro nĩ ũragĩthire wega. Nĩguo nĩguo, tikuoya ũhoro ũcio na itherũ, ũhoro ũcio nĩ ũrathire wega biũ. Na nĩ njũĩ andũ a Karau nĩ akenu na makenetie bũrũri mũgima by the way. Yes. Ĩĩ gĩko kĩu kĩao rĩ gĩa gũthurana na thayũ, ĩĩ kenetie bũrũri mũgima yona kũrangĩra kura. Yes. Ũkĩiguire hau atĩ makari macio manene maronagwo mena goons nĩ kura marakuĩte. No rĩu nao maroigĩte gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ ngari ĩkũingĩra kũrĩa kũrathuranĩrwo. Ona ndona harĩ kũndũ maronekire ta marenda gũthiĩ mĩtĩ ĩratemwo na ĩrarwo bara, Gũtirĩ ngari ĩragera hau. Kura ciambe irĩke wona ciarĩka rĩ, mahingũre, nĩ makũhingũra nĩgetha itwarwo kũrĩ ndũĩ rĩu irĩ kũhũrwo mbica na ya registrwo ona ũngĩka atĩa ndĩcenjagio. No igoti, Ndĩngĩcenjia. no igoti rĩngĩaria ũhoro wayo. Na kwaria ũhoro wayo rĩ, nĩ recount. No ndĩngiuga ciuma 48 yuge nĩ 50. Aca, nĩ riuge ritarwo rĩngĩ. Rĩu ĩrĩ kũkinya hau rĩu nĩkĩo matarendaga kũingĩrwo. Na niĩ nĩ ndĩramakire, ndũĩ nĩ ndĩetereire gĩthurano kĩu nĩ tũkũhotana. We ũ? Niĩ ndĩ wa UDA. Oh. Niĩ ndĩ wa UDA, ũngĩkaigua tũkĩaria nawe rĩ, ũkorwo ũkĩmenya niĩ ndĩ wa UDA. Gĩthũkĩrie rĩtwa mũno. Ĩhĩ, niĩ by the way ndĩ wa UDA. Rĩu nĩ ndĩramenya nĩ tũkũhotana. No ngũkũiguaga ngĩũka ĩ. Yes. Yona ũkiuga no gũkorwo Karau mararegire gũthurana tondũ Mama Mbuga acokete ribathi handũ ha gũikara ona harĩa akoretwo nĩ UDA. Waria ũhoro wa iria, waria ũhoro wa kĩ. Rĩu tiguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, manonga tũrahotirwo nĩ gũkorwo nĩ tũrehũra gĩthũri na ithuĩ nĩ maũndũ marĩa tũrenda nĩmo twĩkaga no ti marĩa Wanjikũ arenda. Ona he CS ndĩronire akĩaria akiuga atĩrĩrĩ. Yes. Ati hatujali watu wa Karau, hata wakitaka kuchagua busi. Ndũnaigua? Nĩ ngũthama. Hĩ. Nĩ ngũthaka CS na ithe to nginya angĩkorwo nĩ wa kĩama gitũ. CS ini ũraugire atĩ ona menda gũthura wakitaka Mbũri. kuchagua buzi ni sawa, hatuna haja hata kujua hiyo matokeo. Araririe maũndũ maingĩ moru mũno. Na nũĩ Karau kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ ĩkoragwo ĩ gĩtugĩ kĩnene mũno kĩa mũingĩ ũrĩa ũrenda kuma hĩndĩ ya JM. Ĩndĩ nĩkuo mau mau maingĩ makĩgĩire mĩgũnda. JM arĩ mũndũ, by the way JM marĩ kũrĩa njera rĩ, anga marĩ mũtitũ kũrĩ hĩndĩ ndiũĩ nĩ atĩa ndaiguaga anga arĩ marĩ njera anga nĩ kũrĩ hĩndĩ andĩkagĩra Kenyatta kana kĩndũ ta kĩu, arĩ secretary. Koguo JM ndarĩ mũndũ wa itherũ, na augire gũtingĩtuĩka atĩ bũrũri ũgũkorwo na millionaires 10. Ĩ nĩguo. Na ahoi mirioni 10 tondũ hĩndĩ ĩyo bũrũri warĩ na andũ kĩndũ mirioni 10 na aumĩte Karau. In fact ona andũ arĩa akũrũ ta mũthuri ndakorete wĩtagwo guka rĩ, no nĩ mĩaka mĩthia ngudio kana akĩrĩ o kuo rĩ, nĩ ndakorire nĩ moĩ mũno JM. Na JM nĩ athikagĩrĩria andũ. Rĩu kĩahota gũkorwo kĩama gitũ nĩ andũ nĩ mũingĩ gĩtarathikĩrĩria. Ona nĩ ngũririkanaga hau thibitarĩ ĩrĩa nene mũno Karau ya thirikari rĩ, ĩtagwo JM Kariuki Hospital. Ĩtagwo JM Memorial Hospital. Very Na nĩ good. kũrĩ hĩndĩ ndathiĩte kuo na kũrĩ mũndũ ũroragia atĩrĩrĩ, narĩ korwo mbia ciothe iria irarĩ kũu rĩ, irathire iragũra macini iria igũkorwo ikĩrora andũ mĩrimũ ĩtiganĩte. Yona cancer kana ciĩkĩre ndawa mathibitarĩ mau. Cancer, MRI na andũ matũra mathondekagwo makĩragwo thiĩ ũkagũre ũkaheo prescription ũkagũre ndawa chemist. Na makoria ona mĩkondoro ĩkorwo nĩ ĩrathondekirwo wega rĩ, ĩiganĩrĩrwo ĩtatũ mũndũ agathiĩ thibitarĩ ongorwo nĩ gũkoma Ona akoma kĩũria rĩ. kĩrĩa ingĩenda gũkũria no gĩkĩ mwarimũ Mũcwe. Andũ a Karau rĩ, maranjirie gũkoma kĩaraho akua kana mbere ĩyo nĩ marakomaga? Marakomagĩra kĩ? Gũtikoneke tarĩ ũndũ mũnene marekirwo, andũ acio matũire makomaga. Ona kũheo ngasi ti ũndũ mũnene matũire marugaga o kĩrĩa marugaga nakĩo. Koguo na atumia arĩa maraheagwo iratũ no mathiaga. Ona marakĩrĩ na iratũ ingĩ mbere ĩyo. Gũtirĩ mũndũ ũrekĩrire kĩa mbere kĩa kũheo. Aca, andũ acio nĩ makoretwo magĩthiĩ wega. Rĩu rĩ, nĩ ona ndĩkĩrĩ mũkenu, andũ a Karau nĩ mareyumĩrire na mararia ma yao, marauga ũrĩa megũkĩenda. Na nĩ ndĩrakenire tondũ mũndũ ũrĩa ũrarĩ running mate nĩ areyaririe arauga onake nĩ a concede defeat na nĩ mekũrutithania wĩra na mũthuri ũcio ũragĩthurire. Na reke njuge tondũ nĩ tũyaine na Mũcina na njĩra nene mũno rĩ. At a personal level. Ĩĩ, na nĩ mũrĩmi by the way, ona ndanathi gwake maita merĩ matatũ na no ngũthiĩ. Nĩ mũndũ mwega mũno. Mũcina in person. Ona ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ mangĩkinya 10 ega ta Mũcina bũrũri ũyũ. Nĩkĩo ũronaga rĩrĩ, ona kĩama kĩa DCP gũtirĩ handũ kĩramũgwetaga. Tondũ nĩkĩo andũ nĩ mamwendete, gũtirĩ handũ kĩramũgwetaga. Rĩu ĩno ĩrarĩ contest gatagatĩ-inĩ ka Ruto na Rigathi. Haiya. By the way, Mũcina ndaragwetagwo. He's a good, good, good man. No andũ mararega that good, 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 very good man. Nĩ ũndũ wa kĩama gitũ gũkorwo rĩngĩ kũrĩ maũndũ gĩtanagĩkorwo kĩhingĩirie mũingĩ. Ndĩreka wega nĩ kuga gitũ tondũ nokĩo gĩkĩrĩ gitũ ithuothe tondũ nĩyo thirikari ĩrĩa ĩragĩathana. We nĩ njũĩ nonga ndũrĩ wakĩo nĩ wathamire, niĩ ndĩ wakĩo. Ti gũthama. Ndũrĩ wakorwo. Niĩ njikagia kura tondũ nĩ wega gũthura atongoria, no ndikagia kura tondũ ndĩ wa kĩama fulani. No kũrĩ andũ maranjĩka matharau ta rĩu ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, korwo kĩu gĩthurano kiuma Mwea gũkũ twaugire twĩna mũcere na thirikari ĩyo yanyu ĩkiuga mũcere nĩ ũrehwo kuma na nja tũtũire tũmiraga na kĩgokora, gũkũ nĩ mũngĩona rũkũngũ. Rĩu ũkaigua ciugo iria ndĩraikio na haha na harĩa, no nĩ njũĩ kĩama nĩ gĩgũkĩoya makinya. Generally andũ ti akenu. Yes. Tondũ wa ciĩranĩro iria merĩirwo nyingĩ ikaga gũkinyanĩra. Na nĩkĩo ũraigua rĩu slogan nĩ icenjetie, tũtiraria cia mama mboga tondũ nĩ twaremirwo nĩ kũmainua. Tũkĩaria cia hurumbarũ, kiugo na arĩa mahũraga biacara na hurumbarũ nĩ megũtiga makĩremwo. Ona campaign rĩngĩ ndĩnahutia mama mboga na hurumbarũ. Ona matangĩkĩenda kũgwetwo ũguo tondũ nĩ maramenya matiahingirie na nĩguo meranĩire. Ĩni rĩu tũrathiĩ Singapore. Nĩkuo mũratũtwara na kĩama kĩanyu. Niĩ kaĩ o kũrĩa mũgathiĩ mũkangora kuo ĩ. Ngakwĩraga ta kĩmbu ndũkanjikarĩre. No ndũĩ bũrũri ũrenda ũũgĩ mũingĩ mũno mwarimũ Mũcwe. Yes. Na ngwĩciria thirikari na andũ othe nginya ateti nĩ maragĩire na kĩruti ũhoro-inĩ ũcio mũno. Andũ arĩa tene maheagwo toguo njiguire ũkiuga haha atĩ maraheagwo ngiri andũ atatũ atatũ maraciĩtaga 330. 330. In fact ũngĩthiĩ ũrie 330 nĩ andũ atatũ mũkanyitana ũrĩa mũyaine. No nĩkĩ na ndĩraiguĩte ta iraheanagwo nyingĩ tondũ he handũ njĩrĩga kuona kabica ĩ mũndũ ũrateng'ũra thaburia na noti ya ngiri. Harathiaga atĩrĩrĩ, nĩ hararĩ na matĩna. Hararĩ mũndũ wa 10 ĩkũringana na ũrĩa ũkuĩtwo nĩ mũingĩ. Nĩ ũkũ-influence andũ. Rĩu ũngĩkorwo wĩ chairman wa mũnanda wa nakũu kana kĩ, hararĩ mũndũ wa 5 no nĩ ũndũ wa mbeca ũrĩa andũ mareyumagĩria rĩ, irakoragwo 3,000 na itirabunjĩkaga 3,000 ngiri ngiri. Rĩu inyuĩ mwakinya hau rĩ, igathiĩ kũneanwo mwena ũngĩ. Nĩwona rĩu rĩngĩ nĩ ũrahotaga gũthiĩ mĩcemanio ta ĩnana mũthenya ũmwe. Rĩu ũgataranĩria na inyuĩ mũranyitana mũrĩ atatũ rĩ, noguo mũrathiaga mũkauga haha nĩ tuoya, haha nĩ tuoya, koguo nĩ twarĩkia wa gatatũ nĩ mũndũ nĩ aiyũra, rĩu tũrathiĩ ciatuĩka tũrathiĩ kũna. Maraikaragĩra nduthi. Ĩ ũrauga atĩa na mũndũ ta rĩu kũu thĩna ũrĩa ũkuoneka Karaũ ndwĩrĩgĩtwo tondũ waru ti nĩmĩre, gũtirĩ handũ ũngĩronire mũndũ ũngĩkũrĩmĩra waru. Nini mbia cia raithi ikĩrĩ around. Tondũ harĩa harĩ 330 330 rĩ, nĩwona mũthako ũcio ũrĩa ũragĩthiaga. Ona okorwo kũrĩ andũ makamaga marabutire wĩra ĩ, tondũ nĩkĩonekire cia raithi. Ona ndĩraiguire, ndiũĩ nũ ndĩraiguire akiuga anga harĩ kanyũmba karakinyĩte rento-inĩ. Rĩu kĩhinda kĩu nĩ ahota gũkorwo arĩkia na ahũra nginya tairo. Nĩ kũrĩ by the way mũndũ ũrateithĩkire gĩtagatĩ-inĩ o kĩu. Na he mũteti ndĩraiguire akiuga mwaheo indo oyai ĩ, Father Mo no citũ. No kĩeha gĩakwa no gĩkĩ tondũ angĩkorwo rĩu andũ a Karaũ marateithĩka tondũ mũjumbe wao nĩ arapacire rĩ, tũrĩgĩetagĩrĩra mũjumbe akue tũreherwo maũndũ nĩ thirikari. No nĩguo nginya gatarũ ndemu kwanja tuiri atĩ twa mirioni anga 5. Na ndiũĩ njiguire akiuga atĩ anga nĩ tũtarũ tũu anga nĩ tũrakuirwo anga atĩa. Ndimenyete wega no twahota gũkiumagara ĩ. No ndĩreciria atĩrĩrĩ, kĩama gitũ nĩ gĩkũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩgarũrũka. By the way ta rĩu rĩ, ona to kĩama kĩanyu nĩ bũrũri wothe mamenye andũ nĩ magarũrũkĩte mwarimũ Mũcwe. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, thirikari ta rĩu korwo ta rĩu president no anjĩte no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, irio ici cia ng'ombe na ngũkũ na ngũrwe rĩ, nĩ waugĩire Kĩrĩnyaga atĩ nĩ ikũgwa tondũ nĩ ikũrutwo Amerika na Amerika nĩkuo mbembe irĩ raithi. Ciume ta rĩu Dairy Meal ĩroka 33 yũke ta 25 24. Korwo no eke ũguo rĩ, na arĩmi a Nyandarua Karaũ nĩ a iria rĩ, acoke aume hau, iria nĩ eranĩire nĩ ciringi 50. 50. Rĩu handũ ha ũrĩa ũrarĩhwo 44 43 rĩ, awaigĩrĩrwo 50. Ongorwo nĩ njohi tondũ Gachagua nĩ anarũa na njohi mũno rĩ, mũndũ wa Karaũ ndũkamũngania rĩ mũrĩu. Nĩ ĩ mĩtaratara ĩho. Macoke maigue atĩrĩrĩ, ona ongorwo nĩ na gũkũ barabara rĩ, Andũ ao arĩa maumire kũrĩa mwena wa Karaũ na magĩũka gũkũ mwena wa Nairobi rĩ, gũtirĩ handũ ngari yatuĩka atĩ nĩ yamũrĩkwo atĩ A61, hatirĩ kĩonereria atĩ nĩ 50 kilometers per hour, no nĩ arĩo 3,000, 4,000, 5,000. Rĩu kũrĩ maũndũ mangĩ ũngĩrora andũ mathiĩ ũguo makĩonaga ti ta maraingĩrana. Kĩama no wone gitũ gĩkĩgacĩra na gĩthiĩ na mbere na kũgĩa ngumo nene mũno. Nĩ ona tigana na ũhoro wa kĩama ĩ. Ithuĩ tũngĩenda ũrĩa mũkenya angĩgacĩra, mũkenya angĩhingĩrio maũndũ marĩa agĩrĩire nĩ kũhingĩrio tondũ nĩ mũrĩhi wa igoti, no atige gũtuĩkaga tarĩ kũbegia, ti nĩ ta kũbegi services, na nĩ mũrĩhi wa igoti na nĩ bũrũri witũ, no tũtuĩke tarĩ kũbeg services atĩ nginya rĩrĩa mũjumbe arĩkua nĩguo tũrĩona mĩraũ ĩyo ĩgĩthiũrũrũka bũrũri itũra igima makĩrehaga maendeleo, andũ makĩrehagĩrwo iratũ tarĩ hĩndĩ manjia gũthũkũma. Na andũ a Karaũ ti athĩni, nĩ andũ me mĩgũnda-inĩ yao, nĩ andũ mena mĩgũnda mĩnene by the way. Ũguo tarĩu niĩ nĩ njũĩ kwa my sister ĩka ta 40, nĩwona? Rĩu andũ acio angĩkorwo nĩ ũrathiĩ kũhe kĩratũ rĩ, na atĩ nĩgetha ngamacenjie meciria ngameke atĩa, rĩu andũ acio nĩ marona nĩ ũramakua wana. Na rĩngĩ mĩaka ĩyo tondũ hatigara amwe matironete ũtheri. Ĩni rĩu ona to marigwo kaĩ mũrarĩ kũ mbere. No reke njuge atĩrĩrĩ, ona tũkiugaga ũguo nĩ wega tũcokerie andũ arĩa marekaga campaign ngatho, tondũ ta harĩ mũthuri ũgwĩtwo Methũ na Wanjikũ wa Mũhĩa. Andũ acio nĩ magereria mũno mwena ũrĩa ũrahotanire, mwena ũrĩa ũtarĩ witũ, nĩ maruta wĩra mũnene mũno mũno mũno. Ona acio angĩ no marageririe, no andũ nĩ maratuĩte itua. Hena ndũmĩrĩri ĩratũmagwo, andũ magĩrĩirwo nĩ kũmĩ understand. He ndũmĩrĩri andũ acio maratũmire. Ti ndionire mũthenya wa gũthiĩ gũikia kura mahurunjĩte barabara ciothe ikahana yerũ. Nĩ ndũmĩrĩri maratũma. Atĩ nĩ mathikane? Ĩĩ, nĩ ndũmĩrĩri. Ona rĩu rĩ, ateti arĩa meho rĩ, mũndũ nĩ emenyerere mũno tondũ nĩ marerutire na oro Karaũ maramenya atĩ rĩu to mbeca irabatarania kana gũthiũrũrũka ũkĩhũyũkaga, maũndũ nĩ macenju. Mũkenya nĩ agimarĩte kĩmeciria, nĩ agimarĩte gĩũteti, akamenya ona wamũhe indo no ciake, na rĩu ningĩ agacoka akamenya atĩ we agathura mũndũ ũrĩa areciria nĩwe ũkũmũteithia kana ũrĩa convince. Ona andũ nĩ ma revoltaga. That was a revolt against the government. Ona reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩreciragia rĩngĩ hiyo na rĩngĩ no gũthiĩ ũndũ ũigue atĩ mĩitũ ĩno ĩrehetwo nĩ Gachagua. No warora mĩitũ ĩrĩa ĩngĩtuĩka ĩrehetwo nĩ Gachagua rĩ, mũndũ akonania wana ta ũyũ ndingĩgũra. Agathiĩ akauga ona haha ĩ rĩngĩ tũkorwo tũrateire kura na njĩra ĩyo. Ona andũ arĩa maramakirie rĩ, nĩ IEBC. Magĩkiuga kĩthurano kĩrarĩ kĩ-fair na kĩega, which is true, na makiuga ona campaign nĩ irathire wega, o rĩrĩa arĩ common sense kwĩ mũkenya wothe atĩ andũ acio tũronaga makĩheo mĩtũngi ya gas, iratũ, makĩheo kĩ 330 na irekagwo in the open. Nona? Ona to IEBC ĩyo yaugĩte no ĩkĩrũgamie. Ĩni na no gũkorwo yendaga gũkĩrũgamia rĩrĩa mamenyire nĩ matete. Rĩrĩa mamenyire nĩ kĩrate rĩ. By the way, mwarimũ mũcio we, niĩ ndĩ mũhonoku ĩ, tiga kũndehera ndeto cia mũthemba ũcio. By the way, ona harĩ handũ ndĩrarĩ hetagwo Mwanda. Mwanda nĩ harĩa Mathĩra. Ndĩrakora mũthuri ũmwe na ndiũ nĩ atĩ aranjĩrire anga ũthome Danieli anga cigana, ndiraririkana nĩ cigana, koguo tondũ nĩ aranjigua nĩ amenya nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri atĩ ũthamaki ũyũ ndũkinyanĩire, ndiũ nĩ Danieli cigana aranjĩrire ũthome. Rĩu we nĩ ũgũgĩthiĩ ũrore Danieli na hau ũrore nĩ ĩrĩkũ ĩngĩkorwo tondũ nĩ kũriganĩrwo itararirikana. Very nice. Yes, rĩu kwĩrwo atĩa? Rĩu rĩ gũtirĩ na ũru. Saturday twatigana nawe haha rĩ, kaitagithire kwĩ mũthuri mũrata wakwa kana mena mũtumia wake. Ĩĩ marĩ na ka graduation njega mũno we. Graduation ũrarora ũkona anga nĩguo tũngĩendire, no rĩu ithuĩ twagĩkire ũrĩa kwahotekekire hĩndĩ ĩyo. Na no twarĩ na ũhiki na kana njuge celebration ya ũhiki harĩa Ngoci mwena wa Gĩthũngũri. Ĩĩ Ngoci nĩ ngũhamenya. So na Sunday ngĩgĩthiĩ kũrĩa ngĩhunjagia gũgwĩtwo Kabete. Na ndĩrakwĩrire Saturday ĩno ya mweri 25 twĩna kesha nene mũno kũu. Nĩ ndĩronire nginya mbica ĩ Ironania nginya mũtungatĩri ũgwĩtwo Dr Paul Kefisho. Yes. Ĩĩ, tondũ tũrenda gũgatara andũ ethĩ na andũ arĩa magoka, tondũ ũhoro ũcio naguo ũkĩrĩ o wa bata. Yes. Rĩu ĩ, ũmũthĩ rĩ, na ndanoka ũmũthĩ ona harĩ mũthuri ũgwĩtwo Jeremia Mũgondũng'ũ. Ũyũ nĩwe wĩtagwo wa etagwo Jeremia Mũgorĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matharaũ. Haiya. Etagwo Jeremia Mũgo. Rĩu harĩ mũndũ nĩ ngwĩciria nĩ wa mbarĩ No ciao. tondũ ndanamũtũmĩra kabeca ngwĩcirie na harambĩ rĩ. Yes. Ndionire ta rĩoimire Jeremia Mũgo we. Etagwo Jeremia Mũgo Matharaũ. Okay. Ĩĩ, Ekuga atĩa Matharaũ? Aranjĩra nga harĩ mũndũ wĩna thĩna, ndiũ kana arathiĩ kũrengwo kũgũrũ kana gwĩkĩrwo kũgũrũ. Ĩĩ, nĩ ndonire kandi ĩyo. Ĩĩ, rĩu akanjĩra andũ a kũu kũrĩa mwena wa Gatũra-rĩ, makĩmũnyite mbaru ũmũthĩ tondũ nĩ O nĩ ũmũthĩ? Yes. Ona nĩ to ngũmũikia kanyamũ. Ona nĩ ngũmũikia tondũ nĩ mũthuri wa bata mũno, Ĩĩ. na nĩ mũndũ arateithio na tiwe. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩ mũthuri wa bata mũno, nĩ aranjĩrĩte ngwĩre ũguo. Oh. Haya, nĩ tũrarĩ na Wanjaũ. Wanjaũ nĩ arĩ gĩthaka kũrĩa oro Karaũ. Wanjaũ wa Cool Rivers. Wa Cool Rivers harĩa Naikuru. Nĩ arĩ gĩthaka kĩnene mũno Nginya harĩa. atũma ndĩmũmiss. Ĩĩ, harĩa Karaũ. Aragia horeire wega, ĩ mũndũ ũgũthima mĩario. Nĩ ndĩramũrangagia atĩrĩrĩ, kũrathiĩ atĩa? Akanjĩra rĩu rĩ, reke tweterere, no ti kũũru. Rĩu ndũĩ niĩ ndaramenya ndĩ wa mwena ũyũ ũngĩ. Ũgĩciria nĩ kwanyu kwega? Ndĩreciragia rĩu nĩ gwitũ kwega. Rĩu rĩrĩa tũrakamirwo na mahehu rĩ, nĩguo na tũtiarĩtie thutha ũyũ. Mũrakamirwo na mahehu? Ndakwĩra ma. Mũtinahiũhĩrio? Mũndũ arageragia kũruta ngacibũ ũkaga ũmirage na kĩgokora. Niĩ ndĩracokeria andũ a Karaũ ngatho mũno. Yes. Na nĩ ndĩ relatives aingĩ mũno kũu Karaũ. Ĩĩ. Ta mũthuri my first cousin tũtuĩtwo mũndũ ũmwe wĩtagwo Amos Mungai Karanja. Yes. Akoragwo harĩa PCA Rũriĩ. Ĩĩ. He's a retired teacher. Na by the way twĩna retirement celebration yake mweri 2 wenana o kũu PCA Rũriĩ. Ĩĩ. Na Ngai enda nĩ tũgagĩthiĩ kuo. Niĩ reke ngũhe ũhoro wa Makaraũ, ndiendaga mũno gũthiĩ. Na kĩndũ kĩrĩa njĩtigĩrĩire Karaũ nĩ itũũra rĩu nĩ rĩrĩ heho. Nĩ Na rĩrĩ twakĩrĩ nawe ũthoni kũu. Twanathiĩ, no ti atĩ nĩ ndĩrĩendete mũno nĩ ũndũ wa heho. Na andũ a kũu nĩ kari by the way, na marĩmaga indo iria itarĩmĩkaga kũu kũngĩ, ũgakora nĩ marĩmaga minji cia ikombe, mena waru, mena mboga, mena ndũ. In fact, very very hard working people. Na Karaũ ngwĩciria nĩ itũũra rĩmwe rĩa marĩa mahũnagia Nairobi. Yeah, you are right. Koguo Actually reke tutige kuga Karaũ tuge Nyandarua. Yes. Ĩĩ, Nyandarua rĩ. Yes. Nyandarua nĩyo ĩhũnagia Nairobi. Ũngĩcemania, ũngĩkorwo ũkiuma Naikuru rĩ, kuma harĩa Buraĩ ũtongorio nĩ tũrori twa mboga na waru rĩ. Yes. Nĩguo menyaga andũ a Nairobi marĩaga kĩnangobu. Yes. Ĩĩ, marĩaga Nyandarua. Yes. Na kĩrĩ o gĩtũmi kĩega. Rĩu ũtanatwĩra reke ngũthomere ndũmĩrĩri ya Professor Kĩbico. Ũrĩa mũgakorwo nake mahunjio mweri 24. 25. Nĩ mweri 25. Ĩĩ. Arauga a nation advances when its people are merely seen, when a nation does, a nation advances not when its people are merely seen in positions of power, but when they are genuinely empowered to serve, lead, and make meaningful difference. Tokenism decorates democracy. A true inclusion strengthen it. Nona? Aria gĩthũngũ kĩingĩ. Arauga kaũndũ karaithi mũno. Ti atĩ nĩ andũ moneke marĩ na iturwa, no andũ acio makorwo wĩra ũrĩa mararuta rĩ, nĩ wĩra ũroneka biũ nĩ wa gũteithia andũ, na kũhe andũ atĩ tũtokeni ũguo tũtiteithagia. Ta rĩu ũngĩrora rĩ, nĩ tuge ta ministry ya ũrĩmi, arĩmi nĩ ma ta rĩu nĩ harĩ mũndũ ndaria nake haha mamu wao ahotana mbia, na we endagia makorobia. Ĩĩ, ndakorerera. Na ũngĩrora makorobia mwaka ũyũ, okorwo harĩ mũndũ ũrĩ ũkundĩte ruo nĩ mũrĩmi wa makorobia. Mũrĩmi ũrĩa ningĩ muonu thĩna mũno nĩ wa makadamia. Na andũ makauga atĩrĩrĩ, kaĩ mũtangĩgĩka ũguo, tondũ makadamia matuĩkaga atĩrĩrĩ, moragwo kĩbegũ. Nĩwona kũraga kĩbegũ? Gũthandũra. Ĩĩ, gũthandũra. Mothe mathime mathandũre nĩguo thirikari ĩrenda. Na warĩmi makauga atĩ tondũ nĩ maingĩhire mũno, mũtigayanio no ngorwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 50-50. Maya mathandũrwo twambe twenderie mũchaina athiage namo, maya mangĩ namo magũrwo nĩ iganda cia gũkũ ĩ ithondeke nĩgetha tuone mbia. Thirikari ĩkarega. Ndigwĩciria andũ makunda ruo ũguo arĩmi. Rĩu ũngĩkiuga Tutige kũrakara. Reke twambe tũkĩrie Tutige kũrakara. hanini. Twaikĩria hanini rĩu, mwarimũ, ndagĩtarĩ, mũtarani, mũkũri no gwĩtwo Wandaro nĩguo gũtwĩra twĩha ũmũthĩ. Ihinda nĩ ikinyu rĩa The Royal Mabati Mid Year Sale. Amũkĩra discounts wagũra corrugated na box profile, brick tile, premium decatile na steel trusses. Rĩhĩra na ũkue mabati maku ihinda-inĩ rĩa mathaa 2 tu wacera factory itũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra kĩrĩa wagũra oro nginya harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wothe. Hũra thimũ ĩno 0722 638383 ũheane oda yaku. Good morning. Rĩu twĩha ũmũthĩ, Wandaro? Ah, very nice. Rĩu ũmũthĩ, mwarimũ mũcũĩ, Yes. Ũmũthĩ ndoka na a very brand new topic, tondũ nĩ tũrakĩarĩirie mũkenya ũhoro wa self discipline, na no tuge andũ a Karau rĩ, andũ a Karau nĩ maraportrayire self discipline. Nona? Yes. Rĩu na nĩguo ũhoro ũrĩa tũgĩkoretwo tũkĩaria. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa ũndũ wa mwanya mũno, na ngwĩciria ũndũ ũyũ no ũkũhutia maũndũ ta macio marathire na mbere Karau, tondũ ndĩrenda twarie ũhoro wa kiugo motive. Motive na Gĩkũyũ rĩ, kana intention rĩ, githĩ ti muoroto? Nĩ itanya. Ũndũ ũcio weka rĩ, ũkũrongoreirie kĩ? Itanya rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Muoroto nĩ ũrĩkũ? Very good. Nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda twarie ũhoro wa kiugo gĩkĩ muoroto. Na kiugo gĩkĩ muoroto rĩ, actually gĩcokagia kĩũria why. You see? Gĩcokagia kĩũria why. Ũgwĩkaga ũguo nĩkĩ? Yes. Itanya rĩaku, muoroto waku uma ũrĩkũ? Yes. Yes. Ta rĩu ithuĩ tũtiũkire gũkũ. Why did we come? That is a motive. Nona rĩrĩa rĩothe wacokia kĩũria why, ũkoragwo ũkĩonania muoroto. Nona muoroto ũrĩa ũtũmire wĩke ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũrĩkũ? Na kiugo gĩkĩ muoroto, mwarimũ mũcio, ndĩrakorire nĩ kĩa bata mũno, tondũ atĩ ona Ngai rĩ, atĩ ndaroraga ciĩko iria andũ mareka ĩ, aroraga muoroto. Nona? Ona Ngai igoti-inĩ, tondũ hihi harĩ wakiri ũratũigua rĩ, ĩĩ nĩ kũroragwo rĩngĩ hihi ũngĩga ũngĩ kana hihi nĩ banga ũhĩtirie njĩra. Watema mũndũ. Ĩĩ, kana nĩ atĩa hathire. Nĩ harĩ kiugo muoroto handũ, no ndirakĩmenya wega mwena rũhonge-inĩ rũu. Ĩyo nĩ ndaigua rĩrĩ. Mũndũ oraganĩte ĩ, agacoka agatuĩka ndanatuĩrwo manda, atuĩrwo Manslaughter. Manslaughter, tondũ wa muoroto. Na ngwĩciria Professor Kibico, tondũ nĩ wakiri rĩ, nĩ agũtwĩra hatuĩkaga atĩa hau muoroto. Ĩĩ, muoroto. Na muoroto nĩ ũndũ wa bata mũno, mwarimũ mũcwe, tondũ muoroto nĩguo drivaga maũndũ marĩa wonaga magĩthiĩ na mbere. Na rĩu rĩ, kĩrĩa kĩratũma twarie ũhoro wa muoroto rĩ, tondũ nĩ ndĩrenda mũkenya kana mũthikĩrĩria wakwa amenyage gĩtũmi gĩa gwĩka ũndũ o wothe ũrĩa areka, tondũ kũrĩ andũ mekaga maũndũ na kĩrĩa tũngiuga na Gĩthũngũ for the sake of it. No mũndũ mwega nĩ ũrĩa wĩkaga ũndũ ena muoroto, na nĩkĩo ũkoraga ta rĩu rĩ, nĩ wagweta matharau. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩa twĩrĩgĩte gwaku rĩa graduation ya mũirĩtu rĩ, nĩ ngũririkana matharau agĩkũrehera mbũri, agĩthĩnja we mwene, agĩtũhĩhĩria mbũri ciarĩ na mũcamo itaiguĩte mbũri ĩngĩ. Na mũthuri ũcio areka ũguo ena muoroto wa kĩ? Gũtũria ndũgũ na mwarimũ mũcwe. Ona nĩ hĩndĩ ya induction yakwa harĩa Kabete rĩ, ngĩtwarwo kanitha ũrĩa rĩu ngĩhunjagia hau Kabete rĩ, matharau nĩ ekũhe o ekũhe kwanja, aheire mbũri, aheire ndũrũme na thenge. Nona muoroto wake nĩ kĩ? Nĩ gũtũria ndũgũ. Nona? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, muoroto ũkĩrĩ wa bata mũno, tondũ muoroto nĩguo drivaga maũndũ. Na nĩ ngwenda kuga ũguo tondũ no ũkorwo ũmũthĩ ta rĩu kwĩna magongona, kwĩ mũndũ ũgũtĩra gũthiĩ kũndũ tondũ nĩ egũthima one muoroto wa ũndũ ũcio ndũrakinyanĩra. No tũhũthĩre kiugo intention kana motive. No nĩ wega kũmenya atĩ maũndũ marĩa mothe mekagwo, motive nĩyo ĩkoragwo ĩ driving force. Na ũhoro wa muoroto nĩ ũhoro wa magegania mũno. Ta rĩu rĩrĩa twathomaga ithuĩ, mwarimũ mũcio, twathomaga twĩrĩtwo nĩ arimũ nĩ tũkandĩkwo. Na nĩkĩo kuma standard 2 na 3 twatindaga tũkĩũrio, "What would you like to be?" Akiuga teacher, doctor, pilot, tũgakiuga marĩtwa marĩa muothe tuoĩ. Ũguo gĩthomo gĩkĩ tũrathoma rĩ, kĩarĩ na muoroto wa ũrĩa tũkandĩkwo. Ona ndĩronete kana karorio kairĩtu, ũngĩenda gũtuĩka kĩ wona wakũra? Kanini mũno, na ndĩreciria kararĩ na gũkũ kwa mokarenjini, karauga, "Ingĩenda gũtuĩka mũthũngũ." Muoroto wakwa nĩ gũgatuĩka ta mũthũngũ ũrĩa konaga mũthũngũ. Rĩu Gatihĩtĩtie tondũ no akĩigua nĩ tũrathiĩ Singapore. Na ti Agĩkũyũ magĩikaraga kuo, nĩ athũngũ. Nĩguo, nĩguo. Haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ, mwarimũ mũcio rĩ, wĩgiĩ muoroto rĩ, muoroto nĩ ũtũmaga mũndũ ecokere. Ekwendaga gwĩka ũndũ, akona ũndũ ũcio ndũrĩ na umithio, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ aneka ũndũ, ũgakorwo ũndũ ũcio arenda gwĩka ndũrĩ na umithio. Haya, ta rĩu no twĩcirie nawe atĩrĩ, tũthiĩ Mombatha, tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, twathiĩ gwĩka atĩa? Yeah, why are we going to Mombasa? Atĩ tũkamenyere mbere. Tũkerana atĩrĩrĩ, kũringana na ũguo tuona tũtirĩ na itũmi njiganu cia gũthiĩ Mombatha rĩ, reke twĩke ũndũ ũngĩ wa bata. Nĩ ũndũ wa kũrora motive, nĩ kũrora intention. Na nĩ ũgĩkoraga andũ angĩ nĩ mekaga maũndũ, ũgeciria mũndũ ũcio eka ũguo na muoroto ũngĩ, no we ũgakorwo nĩ kũ assume. Tũtiĩrĩgĩte kwaria nawe haha topic ya assumption. Ũgakorwo nĩ kũ assume, tondũ ũguo ũrona agĩka rĩ, no korwo tiguo ngoro ĩrauga. Jesu ekwĩra andũ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩatũma mũnũmĩrĩre. Nĩ ũndũ ndĩramũheire mĩgate. Ũguo matigũkĩte kũigua kĩhunjia, nĩ mĩgate mararĩire, megũkĩte kũrĩa ĩngĩ. Mwarimũ mũcio, Muoroto nĩ ũrĩe mĩgate. Muoroto rĩ, nĩ ũrĩe mũgate. Nĩwona, no rĩu rĩ, mwathani nĩ akĩmonete. Ona harĩa angĩ merire maandĩko-inĩ merire Jesu atĩrĩrĩ, atĩ twarathaga na rĩtwa rĩaku, na tũkahonia arwaru, tũkaingata ndaimono na rĩtwa rĩaku, gwatuĩka atĩa watũtuĩra tũthiĩ mwaki-inĩ? Atĩ nake Jesu akamera, mwandĩaga na mĩromo, ngoro irĩ kũraya. So your intention was wrong. Ona ũkĩrĩ mũndũ ũthiaga kanitha nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, ti atĩ nĩgetha akamathe ũthiũ wa Ngai. Na niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ngĩhunjia kũrĩa gwitũ Kabete, atĩ rĩrĩa rĩothe tuoka kanitha, tũkaga gũcemania na Ngai. Nĩ mũcemanio waku na Ngai, ũmũherere marĩa wĩhĩtie, ũmũcokerie ngatho, ũigue agĩkũruta, agĩgũkania, agĩgũkinyũkithia na ũtũũro waku. Ũguo ndũkanathiĩ kanitha na muoroto ũngĩ tiga gũthiĩ mũcemanio waku na Ngai, ũigue ũmũthĩ Ngai arenda atĩa, ũmũherere, ũcoke ũmũcokerie ngatho, ũcoke rĩu ningĩ ũma maũndũ macio nĩmo maũndũ marĩa ma bata. Muoroto ũkĩrĩ wa bata, mwarimũ mũcwe. Nĩ tũgũkorwo Na tũgĩthiĩ na mbere, tondũ thaa 2 nĩ handa. O, nĩ handa. Na harĩ wakiri wa mwanya mũno wĩtagwo Wahome Gĩkonyo. Ĩĩ, nĩ ndĩmũiguaga gũkũ. Wahome Gĩkonyo nĩ wakiri ũrĩa ũrĩ ngumo mũno taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Ona kũrĩ hĩndĩ ndathiĩte gwake, mũndũ wĩ mbere mũno. Nĩ anjĩra muoroto kĩwatho wĩtagwo mens rea, yani kĩwatho rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mens rea, na thĩinĩ wa mens rea nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo actus reus na mens rea, yani itua riuma rĩa kĩ nĩwona maũndũ marĩa ma kĩwatho. No ũcio ũrĩa nĩ language ĩrĩkũ? Ĩyo rĩu nĩ ya kĩwatho ĩrĩa ĩhũthagĩrwo magoti-inĩ, mens rea. Rĩahana rĩtwa rĩrĩa andũ maugaga atĩ mũrata wa igoti, atĩ nĩ ngwenda gũgatuĩka mũrata, ĩrĩa etagwo atĩa? Ona ndiraririkana. Gũkwĩrwo nĩ Fidelis atĩ mũrata wa igoti. Fidelis, nĩ ũkũririkana iũndũ icio ciathiaga na mbere? Nĩekũmũrũgamĩrĩra ũrĩa Reke Fidelis atwĩre. Ndiũ kana nĩ waiguaga maũndũ mathiaga na mbere, Fidelis, mũrata wa igoti, harĩ kaũndũ etagwo kĩwatho. Amicus curiae. Ah, nĩ ũguo, nĩ ũguo. Rĩtwa nĩ rĩu. Ona harĩ karĩtwa kangĩ kahũthĩrĩtwo nĩ rĩrĩ. That's a bright girl. Nĩ wakiri wetagwo Professor Pierre Lumumba. Akiuga nga tũmaũndũ tũrĩa tũnini mũno watho ũtangĩhota kũmenya twetagwo atĩa ĩ. Na nĩ ndaiguire tũmarĩtwa ĩ twĩho twĩho, ona harĩ anga tũngĩ twĩtagwo kuondropua ngandũ ĩ maũndũ Tũtigane na maũndũ macio. No mwarimũ rĩu rĩ, ũcio. Twĩrwo nĩ wakiri Wahome Gĩkonyo. Itanya rĩrĩ thĩinĩ wa watho rĩtagwo mens rea. Thank you. Yes, yes. Nĩ wega Fidelis. Thank you. Iyambo tũmenyithie marĩa marakinyĩra metha itũ ya mohoro. Inoro, Inoro, mogene mutare. Inoro rũcinĩ. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 2 thutha wa gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Karau gũtirihwo na kĩama kĩa DCP gũkorwo gĩkĩiyũkia ũhotani. Rĩu athathaũri a maũndũ ma gĩũteti maugĩte atĩ ũteti thĩinĩ wa kĩrĩma na bũrũri nĩ ũroya mwerekera mwerũ. Maugĩte mũingĩ ũroneka kũrega kũgwa magerio-inĩ ma kũhenekaga na mahaki nĩguo megemere mwena ũmwe. Oho maugĩte mũingĩ nĩ ũronanirie hinya wao wa gĩgatiba wa kwaga kũguoyohio na kũrũgama na kĩhoto kĩao. Nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi ũraithĩrania ici. Thutha wa nditimũrano ĩrĩa ĩronekanire mwena wa Olkalau na mũingĩ gũkorwo ũgĩthurĩra mũtongoria ũrĩa mareyendera, athathaũri a maũndũ ma gĩũteti rĩu nĩ maugĩte atĩ Wanjikũ nĩahingũkĩte maitho na kũrũgama na mũrũgamo wake thengia ya mahaki mũgokoro ta ũrĩa Ngure Njamba aratarĩria. Nyambe njambĩrĩrie na ũhoro ũcio waria wĩgiĩ tokenism kana ateti gũkorwo makiuha aikia a kura na njĩra ya kũmahe indo kana kũmatuga rĩngĩ na iheo ngũrani. Njuge ũhoro ũcio nĩ ũronekana gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ta wĩ mũhetũke nĩ mahinda, kuona mũingĩ wa kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karau nĩ ũrakoragwo ũgĩtugwo na indo nyingĩ mũno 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 na mũno nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA, no ĩndĩ maronekana nĩ marakoretwo matuĩte itua rĩao. Anthony Njuguna akiuga atĩ ũteti nĩ ũhũgũkĩire wendi wa arĩa marĩ icoka na uge mũnene na kũrora mwerekera wa gĩcigo kĩrĩa andũ marĩ ũrĩa marenda. Harĩ ithurano iria ciĩkĩtwo cia gũcokerwo bũrũri-inĩ na makĩria gĩkĩ kĩrarigĩrĩirie kĩa Olkalau thĩinĩ wa Nyandarua County nĩ kĩrathomithirie andũ aingĩ a Kenya ũrĩa siasa cirathiĩ thikũ ici. Wa mbere tũronire siasa cia bũrũri nĩ itigĩte gũkorwo ci cia kĩbũrũri, cigakorwo ci cia region kana gĩcigĩrĩra gitũ kĩrauga atĩa, kĩrenda atĩa, mũndũ witũ eha na kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ. Ngure athiĩte na mbere na kuga atĩ oho mũingĩ nĩ ũthirĩtwo nĩ guoya na kũrangĩra ũma na kĩhoto kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Njoke njuge nĩ tũronire raia matuĩte itua rĩa gũkorwo makĩrangĩra kura ciao, tondũ nĩ tũronaga nginya rĩngĩ makĩgiria maobitha a borithi kana ngari cia maobitha a borithi gũkorwo cikĩingĩra cikĩro-inĩ cia kura, kaũndũ tũkoretwo tũkĩona na hau kabere. Na maũndũ maya marahotekeka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo technology, tondũ mũndũ wothe ena smartphone na maũndũ maya mothe marakorwo makĩdocumentwo digitally rĩu, koguo nĩ hinya mũno mũndũ gũkorwo akĩmakana gwakinya nĩ akuo gũkorwo amekĩte. Gũthiĩ na mbere mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, Njuguna akiuga atĩ atongoria amwe maya gũgatũngio igũtha inene irebe-inĩ nĩ mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩigua ũhenekete kwa ihinda inene. Ithurano icio ona mostly gĩkĩ kĩa Olkalau nĩ kĩratũthomithirie atĩ Wanjikũ nĩeherete siasa-inĩ cia kũhenio, siasa-inĩ cia gwĩkĩrwo guoya, ona siasa cia kũheo mahaki atĩ nĩgetha athure mtu fulani. Wanjikũ nĩakinyĩte handũ akohĩga, akamenya atĩ nĩ kĩwatho kĩmũhete hinya wa kũingata na wa gũthura mũndũ ũrĩa we araigua nĩ ekũmũrũgamĩrĩra ũrĩa we arenda. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Arĩmi a mahiũ nĩ morĩtio metĩkĩre kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia maciaro mao. Na hĩndĩ ya monanio ma o mwaka ma ũrĩmi wa mahiũ mwena wa Kĩgoro Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩmi mathomithĩtie ũhoro wa gwĩthondekera irio cirĩ na ũguni kũrĩ mahiũ na ningĩ irĩ na thogora wa thĩ. Nĩ mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ũrahinyia ici. Arĩ mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kĩharo-inĩ gĩa Itukarua Gatanga Murang'a, ndĩri ya Kĩgoro mwena ũcio ĩtabanĩtie monanio ma ũrĩmi, haha aharĩria amo magĩtongorio nĩ David Mũngai magĩtarĩria bata wa monanio maya. Mbeca itirĩ thĩinĩ wa production, mbeca ikoragwo thĩinĩ wa value chain. Gĩtũmi kĩa Agri Living Trade Fair nĩ kwaranĩria nĩgetha arĩmi mambĩrĩrie kuma thĩinĩ wa production mambĩrĩrie kũingĩra thĩinĩ wa value addition na agribusiness. Kare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩetha wagĩrĩru wa maũndũ mau mothe. Tondũ maita maingĩ matukanagia makanyihia indo imwe na nĩgetha tũkahota kũheagwo iria ciagĩrĩire, na nĩ tũrĩkĩtie kũmenya indo iria iheagwo ng'ombe maita maingĩ ticio twagĩrĩire kũhe ng'ombe. Koguo nĩ tũrathomithia arĩmi aitũ ũhoro wa kũhe ng'ombe irio iria ciagĩrĩire, Irio quality, irio gũteithia ng'ombe. Kĩro gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ta ũrĩa bwana CEO agweta bwana Mũturi, kĩna ũtiganu na kĩrĩa twekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ ũmũthĩ tũtiarĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiarĩ na ng'ombe, no ũmũthĩ twĩna ng'ombe. Kuhĩrĩria tũcokanĩrĩrie arĩmi aitũ, tuongerere hinya witũ, na hinya witũ wa ũrĩmi nĩguo hinya witũ wa bũrũri. Na arĩmi arĩa mekinyĩtie magĩtarĩria mathomo ngũrani marĩa mamũkĩrĩte, oho makĩũria thirikari kũnyihia magoti kũrĩ athondeki a irio cia mahiũ nĩguo mathogora ma irio icio macoke thĩ. Nĩ ndona ũngĩgũra, ũngĩhota kũgũra macini ya gũthĩaga irio, mahuti macio ti maingĩ moraga, tondũ mahuti maingĩ macio ma gũthĩa na macini nĩ ĩrĩaga ĩkanina. Cost ya administration, cost ya irio, na korwo thirikari no ĩtĩkĩre nĩgetha mũrĩmi ateithĩke, nĩ wega gũkorwo twĩna maũndũ macio, na nĩgetha tũhote gũkũria mũrĩmi ũrĩa mũnini, nĩgetha akorwo onokorwo nĩ ng'ombe igĩrĩ agakorwo nĩ iraruta iria rĩingĩ. Nĩ monanio marehete hamwe athundũri, honge cia kĩmbeca, ataaramu, aigithia na nginyagia arigitani a njĩra cia kĩmerera. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, kuma Itukarua Kĩgoro Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nĩ wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ, wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Namo mathĩna maitũ megũthira, Ngai egũtũhe. agũtũhe kĩrĩa kĩbatarainie. Rũu rwĩtagwo kĩrĩa kĩbatarainie rũinĩtwo nĩ Wandaro na Ngai nĩ agũtũhe kĩrĩa kĩbatarainie rĩgatũkinyithia wega thaa 2 ĩrĩ na ndagĩka 14. Nĩ ũndũ waku we wendete mũbira wa World Cup nĩ ũgakorwo ũgĩtirihwo mũthenya wa rũciũ. Hihi nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩakorirwo magĩciria ũhoro wa timu ya Argentina atĩ no ĩkorwo ĩgĩkinya final, no andũ arĩa mangĩkorwo magĩciria kana mareciragia timu ya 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 ĩno ya Spain no ĩkinye nĩ andũ anini mũno. Ũmũthĩ wona ciĩhanda thaa 6 cia ũtukũ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ matagũtinda makĩwona. Thaa 6 cia ũtukũ nĩguo France ĩgũkorwo ĩgĩthaka na England nĩ gwetha namba 3 na 4. No mũthenya wa rũciũ ũtukũ wona ciĩhanda wega thaa 4 karara nĩ Spain versus Argentina. Oh, nĩ rũciũ? Nĩ rũciũ. Final? Final nĩ rũciũ. Na nĩguo athuri maramenyete gwĩtukĩrĩria makĩona World Cup kũrĩa marakĩonera. Ĩno tondũ mũndũ aretukagĩrĩria tondũ rĩrĩ ndĩhana ta iria ingĩ. Mathaa ma kũrĩa Amerika nĩ marahĩngĩcanaga mũno. Rĩngĩ ta rĩu nĩ ũraigua ta rĩu wa gwetha namba 3 na 4 ũkanjia thaa 6 cia ũtukũ rũciũ. No fortunately wa Sunday wa final ũkanjia thaa 4. Rĩu thaa 4 ona ũngĩgĩthiĩ penalty ũrĩkage thaa 6 na kĩndũ nĩ mwega. By the way, nyona final nyingĩ igĩthiĩ nginya extra time. No ĩthiĩ extra time, no ĩthiĩ penalty, koguo hatirĩ handũ hangĩkorwo hena thĩna. Nĩ ta kuga atĩ mũndũ nĩ agweterera. No rĩu ũkĩanjĩtie thaa 6 rĩ, kana ũngĩona ũranjagia thaa 9 cia ũtukũ, ũgokĩra thaa 9 nĩgetha ũwone. Nĩ tũgereire maũndũ maritũ mũno kĩhinda-inĩ kĩu. No ngwĩciria rĩu ũrĩa ũngĩ tondũ ũgakorwo ũrĩ harĩa Morocco na Spain na kĩrĩ, tũgatiganaga na mathaa manini, koguo rĩngĩ hihi ona ũrĩa wanjĩtie ũtukũ mũno rĩ, nĩ ũcio ũkwanjia thaa 4. Rĩu ũrĩa ũmũcerere mũno, no ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩkĩanjagia wegega. That's fine. Yes. Rĩu tũragĩthiĩ na mbere tũkĩaragia ũhoro ũyũ. Yes. Nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria hihi ũtakĩũĩ nĩ ithuĩ twĩ gũkũ, niĩ njĩtagwo Zakare wa Ndaro na twĩna mwarimũ Mũcũwe. Yes. Na rĩu ũmũthĩ tũkoragwo tũkĩheana mataro ma ũtũũro nĩgetha mũndũ wa Ngai agĩtuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra. Yes. Na mũno andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tondũ nĩruo tũkĩaragia, tũngĩenda Ngai amateithie nĩgetha magĩkinyanĩre. Mũndũ ũmwe arĩa madescribaga, ũmũthĩ tũraria ũhoro wa muoroto. Yes. Na gĩthũngũ tũraria ũhoro wa motive. Yes. Behind doing anything. Na mũndũ ũmwe arĩa madescribĩte ũhoro ũcio ndĩrona augĩte, a motive is the inner reason, desire or driving force that prompts a person to act. Nona? Nĩkĩo ngwĩrire kiugo gĩkĩ motive rĩ, gĩcokagia kĩũria why. Yes. Gĩcokagia kĩũria why. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo, merirĩria marĩa ũndũ ũrĩa ũrenda gũkinyanĩria, hinya ũrĩa ũrakũhotithia gwĩka ũguo, nĩgetha ũhote gwĩka ũguo ũrenda gwĩka. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ mwarimũ ũcio kũrĩ andũ aingĩ mũno mekumagara na mĩoroto mĩũru. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe weka ũndũ na muoroto mũũru, ũkoragwo ũwastĩte time, resources, maũndũ mangĩ ma mĩthemba ũcio, ona wewe mwene ũke waste. Nĩkĩo arĩ ũndũ wa bata mũno mũndũ gwĩkaga ũndũ na muoroto ũrĩa mwega na mũkinyanĩru. Yes. Na muoroto mwega mwarimũ mũcio rĩ, muoroto umaga ngoro. Nĩ tũtiarire nawe haha ũhoro wa ngoro. Na rĩrĩa twaragia ũhoro wa ũũgĩ wa ngoro. Na tũkĩrana ngoro ti ĩno ĩhũraga thakame. Yes. Tũraria na hau kĩhumo kĩa mũndũ thĩiniĩ, harĩa muoyo wĩhithaga, kĩrĩa gĩkontrolaga maũndũ marĩa twĩkaga. Yes. Na tũgĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ rĩu ũmũthĩ tũrauga mũndũ wothe ũgwĩka ũndũ na muoroto ũrĩa mwega nĩ ũndũ ũrĩa umĩte ngoro thĩiniĩ. Nĩkĩo wona Jesu akĩaria harĩa akĩra andũ atĩrĩrĩ, atĩ mũndĩaga na mĩromo no ngoro cianyu ciĩ kũraya. Yes. Nona kũrĩa mũndũ na mĩromo githĩ ti gũkiugagĩrĩria ũndũ ũcio ndumĩte ngoro. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ũhoro wa ũndũ ũcio umĩte ngoro thĩiniĩ nĩ wa bata mũno. Thĩiniĩ wa Thimo 16 mũhari wa 2. Thimo 16 mũhari wa 2. Proverbs 16 verse 2. Ya gĩthũngũ ĩroiga, all a person's ways seem innocent to them, but the motives are weighed by the Lord. No igua? Atĩ mĩthiĩre ya mũndũ yothe nĩ mĩega akĩĩra. Yes. No Ngai athimaga muoroto ũrĩa umĩte ngoro ya mũndũ thĩiniĩ. Nona? Tondũ ngoro yaku nĩkuo kumaga maũndũ mega na maũndũ moru. Na rĩu rĩ, kĩrĩa kĩratũma twarie ũhoro ũyũ mwarimũ mũcio rĩ? Yes. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na campaign ici irarĩ kũrĩa Olkalau rĩ, kũrĩ andũ mararĩ na muoroto mũru. Campaign nĩguo nĩ njega na nĩ ithiĩ na mbere na kĩ, no nĩ kũrĩ andũ mararĩ na muoroto mũru. Muoroto ũcio mũru rĩ, wonekaga na ũndũ wa maũndũ marĩa mũndũ areka. It answers the question why. Maũndũ marĩa mũndũ areka nĩmo monanagia muoroto wake nĩ mwega kana nĩ mũru. Nĩguo. Na mũndũ wĩkaga ũndũ na muoroto mũru, mwarimũ mũcio, tũmwĩtaga mũndũ wa kĩũnũhu, tondũ ndarĩ kĩndũ ekuona, ndarĩ umithio kana nyongeri angĩona kumania na ũguo eka. Nĩwona? Nĩ andũ aingĩ mũno mekaga maũndũ na roho ũcio wa kĩũnũhu, na nĩ twarĩtie nawe haha rĩmwe ũhoro wa kĩũnũhu. Nĩ andũ aingĩ mũno mekaga maũndũ na roho wa kĩũnũhu. Roho wa kĩũnũhu wonanagia mũndũ ũcio eka ũndũ ũcio na muoroto mũru, tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ umithio ũngĩmũrehera wa bata na maũndũ mangĩ ta macio. Ta rĩu kwa mũhano rĩ, no ũigue mũndũ ũracinĩrĩire andũ nyũmba, kana aracina nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gĩkomba rĩ, mwarimũ mũcio gũtũire gũcinagwo, andũ magacinĩrwo biacara. Rĩngĩ o rĩrĩ mũndũ a empty container hwaĩ ũtukũ rĩ, agacoka akainũka nĩgetha rũciũ aroke kwendia rĩ, agacoka akaigua marokĩria atĩ nĩ kũhĩire. Motive nĩ Mũndũ ũcio agunĩka kũnyarira na kĩ? andũ. Igua, mũndũ ũcio agunĩka na kĩ? Oh, rĩu Muoroto wake uma mũru. Yes. Nĩ ũndũ ũcio nĩ mũndũ wa kĩũnũhu. Nĩwona? Na mũndũ wa kĩũnũhu rĩ, arĩkia kũnũhana rĩ, acokaga akeyũnũha we mwene. Okay, tondũ rĩu haha harĩ na maũndũ merĩ nguonaga. Harĩ njĩra ya gwĩka ũndũ, no rĩu tiyo tũraria ũhoro wayo, tũraria mau Why? Yes. Tũraria, tũracokia kĩũria why weka ũguo nĩkĩ. Tondũ njĩra ya gwĩka ũndũ, harĩ mũndũ wanjĩrire maũndũ merĩ. Mũndũ no eke ũndũ wone nĩ agũkĩria ũgĩ. Ta rĩu harĩ hĩndĩ handũ thirikari yerĩtwo hatirĩ njĩra, kana ĩrute njĩra, na ĩkaregana, gũgatuĩka harĩ mũndũ ũngĩendia kamũgũnda kanini, thirikari ĩkarega, rĩu ĩkamakĩria ũgĩ atĩ ndĩngĩka ũguo. Nao rĩu ĩkiuga atĩ rĩu mwĩkĩre ya maũndũ, mũndũ ndakanagũkĩrie ũgĩ na agũkĩrie ũrimũ. Very good. Nona hau wagerera rĩu nĩho tũrĩ ngerekano cia mũndũ ũreka ũndũ na muoroto mũru. Ti muoroto, muoroto nĩ getha ahingie maũndũ mega. Ta rĩu nawe ũngĩkenda kũhingia ũndũ mwega rĩ, policy nĩ igĩrĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũndũ ũkwendaga, mũndũ nĩ agũkĩria ũgĩ, no ũrimũ ndagũgũkĩria. Rĩu arĩa nao rĩ, mahingire rĩu hau ũrĩa hagĩrĩire, nginya andũ arĩa maheagwo gacĩra ho rĩ, makĩrega, rĩu makĩimwo. Reke kũrehe thĩna rĩu tondũ arĩa no mendaga kũruta gacĩra rĩ, thirikari ya itũra rĩu nĩ yagũrire kapati ka mũgũnda nĩgetha njĩra ĩrĩa yume. Na nĩwona rĩu gwĩka na ũrimũ nĩ gwateithia. Ona waiga ũguo ndaririkana ona na haha na haha na haha ũgĩthiĩ Ngeca rĩ, umĩte na Kikuyu ũgĩthiĩ Ngeca rĩ, he handũ hau ũguo hatũrĩte hena gacĩra, tũcĩra tũrĩa tũnini twĩtagwo tũmũbutĩti. Nĩguo. No rĩu na hau mbere ya kamũbutĩti kau rĩ, hakĩgĩa na ũthii mũnene mũno wa na mbere, andũ acio makaga gwa kũgeria ngari. Wa macukuru oimanirie na kũgũrĩra andũ acio pati ĩyo, akĩenderio tarĩ nuthu ĩka, kamũcũrũhĩ kau, nĩgetha hagĩe barabara ya ĩrĩa yendagwo ya 16 meters. Nona nĩgetha andũ acio mahote kũ access handũ hau. No mũndũ ũrĩa wathondekete gacĩra kau rĩ, athondekete ge gacĩra ka andũ a magũrũ. No nĩ gwakinya ihinda kwagĩa na bata bara ĩyo yaramio nĩgetha andũ arĩa mena kũu mbere rĩ. Ĩĩ, andũ ma ona Waititũ rĩ, ũyũ warĩ wa gũkũ Kĩambu rĩ, harĩ hĩndĩ akĩrio ũgĩ nĩ andũ othe harĩa Thĩka, na mũndũ ũcio nĩ ndĩmũhete gĩtĩo tondũ nĩ ngari itiaumaga Thĩka harĩa kĩrĩa. Getagwo gataraca ka Blue Post. One hau agĩkiuga na gũgeria ũgĩ na ũrimũ na njĩra nguhĩ, kwendaga kuga rĩu itanya rĩarĩ rĩega, no njĩra ya gwĩka nĩ ĩgũkorwo nĩgetha ũkinye hau rĩ. Ĩmwe ya mĩoroto ĩrĩa mĩũru, mwarimũ mũcũĩ, muoroto ũrĩa wa mbere mũũru mũndũ agĩka ũndũ rĩ, nĩ mwĩtĩo. Good. Ũngĩka ũndũ, mwarimũ mũcio, nĩgetha andũ nĩgetha wonanie mwĩtĩo waku, that is a very wrong motive. Na nĩ andũ aingĩ mũno mekaga maũndũ nĩgetha monanie mwĩtĩo wao. Ĩ mũndũ ageka kĩũndũ ũkarigwo mũndũ ũcio eka ũguo nĩ ĩkĩ, no mwĩtĩo. Ta rĩu andũ a matatũ rĩ, na amwe ao nĩ ega ti othe rĩ, no wone matatũ ya kũingĩra na njĩra ĩho, wacoka warora mũndũ ũcio rĩ, ona arakuonia we wĩ tũhũ, wĩ umbuthĩ. Matuonagia tũhũthagĩra bara matigia nĩ tarĩ yao na no ma nĩkuo wabici yao to magĩtũraga bara. No mũndũ ũreka kĩũndũ na njĩra ya kuonania mwĩtĩo mwĩcabuno rĩ, mũndũ ũcio muoroto wake nĩ mũru ona akĩambĩrĩria ũndũ ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio nĩ mũndũ ũreka ũndũ nĩ ũndũ wa mũkoroko. Ona haha ũtanarĩkia ha mwĩtĩo tondũ matatũ-inĩ nĩ wagweta rĩ, gũkĩrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũhetũka matatũ akuonagia ũgere igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo arakuĩra bara gatagatĩ. Ĩĩ rĩu anoya gesture agakwĩra atĩrĩrĩ, gera igũrũ, gera igũrũ. Nĩwona kĩũndũ kĩu motive yakĩo kana itanya rĩakĩo ti rĩa gũgũteithia. Ti rĩa gũgũteithia. Yes. No nawe mwene ndaneguna tondũ we ti andũ ũrakua ti mũtira compete anything. Nĩguo. Na korwo iga ngari ĩyo kando andũ acio no mangĩatonya na reke andũ arĩa angĩ mahũthĩre barabara. Nĩguo nĩguo. No nderirwo matatũ rĩ maoparĩtaga na attitude ĩtagwo me first. Na rĩu me first mwarimũ mũcio ndingĩreka wĩtĩkĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ ahĩtũke onakorwo gũtirĩ kĩndũ mũrakompitĩra nake. Nĩ mũndũ ũkũgiragĩrĩria wĩke ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka tondũ we nĩwe wĩ mbere, which is also another wrong motive. Tondũ we rĩ nĩgetha ũtuĩke nowe wĩ mbere rĩ, wathondeka andũ aya angĩ nao wĩra wao nĩ ũrĩkũ? You see? Atĩ me first. Nĩguo. Yes. Haya, ũguo rĩ ndakorwo ndagwĩta ũhoro wa mũkoroko. Ta rĩu andũ aingĩ nĩ ũiguaga mũndũ ũrenda gwĩka kĩũndũ, watuĩria mũndũ ũcio ũkarigwo mũndũ ũcio eka ũguo nĩkĩ? Yes. Nĩ mũkoroko. Ũkaigua mũthĩni watunywo mũgũnda handũ nĩ gĩtonga. Tondũ ndonga nacio nĩ ikĩrĩ na mahinya. Ona he mũndũ njũĩ mwarimũ mũcio watunyirwo mburoti. Yes. Ũrĩa mũndũ akoragwo nĩ ũragũrire mburoti handũ na ũgaikara ũtakĩte. Yes. Akĩhũrwo thimũ nĩ mũndũ wa itũra akĩmwĩra na ndĩrona harĩa haku mburoti ta haitĩtwo mahiga ĩ na ndiramenya nũ ũraitire na nĩkĩ. Aya mũndũ agĩkĩoya magũrũ agĩthiĩ. Mũthenya ũrĩa athire tondũ ndegũgĩthiĩ immediately rĩ, akorire nĩ kwenja mĩtaro. Nĩ kwenja mĩtaro rĩu nĩ foundation maraka. Yes. Rĩrĩa agĩkinyĩrĩra agĩkĩũria nũ wamwĩra mwake mburoti yakwa rĩ, mwene agĩkĩhũrĩrwo akĩrwo he mũndũ woka haha na nĩ aratũrũgamia gwaka. Akiuga reke injũke. Okire na agĩũka na Land Rover ĩiyũrĩte thigari. Oka rĩ akiuga mũndũ nĩ kũtũgia ĩĩ nĩgetha gũ proof mburoti ĩyo nĩ yake githĩ rĩu ti ka process gekwanjia. Mũndũ agĩgĩ proof mburoti nĩ yake. Wamũira macire rĩ mũndũ ũyũ no gwaka araka. Ĩ no menya mũndũ ũcio atunyirwo mburoti ũguo tondũ rĩu acokire kũrĩhwo tĩri mũtheri no mũndũ ũyũ nĩ akire. Ũgĩcoka gũtuĩria mũndũ ũcio nyũmba iria nacio thĩinĩ wa estate ĩyo nĩ makĩria ma 10. Ũguo gwĩkaga ũguo na roho wa mũkoroko. Na ndangĩrĩa thani igĩrĩ. Ona to ũguo, ona nyũmba ĩyo atagakĩmĩkua. In fact nyũmba ĩyo rĩrĩa yarĩkire, rĩrĩa agĩtana party nĩgetha ĩhingũrwo. Etana party nĩgetha ĩhingũrwo. Andũ moka marĩa ainũka akoma ndokĩrire. Ametigire oro hau. Na by the way andũ acio ta rĩu nĩ ũkuona nginya arĩa matũraga matunyanaga mĩgũnda. Yes. Ta rĩu nĩ ũramenya mũgũnda ti waku nĩ wene na kĩ gĩothe. Ndũrĩkagia wega. Ona family nyingĩ rĩ mwarimũ mũcio rĩ. Yes. Ũgĩkora brother na sister mataranagĩria nĩ ũndũ wa mũgũnda matigĩirwo nĩ aciari. Angĩkorwo aciari acio nĩ gũtiga matigire ndũmenye nawe no ũkaũtiga. Yes. Gũtirĩ mũndũ ũkuaga mũgũnda gũkũ thĩ ĩno. Ĩĩ. Ũiguage mũrũ na mũrũ wa nyina na mũrũ wa nyina nĩ maroragana nĩ ũndũ wa mũgũnda. Nĩ mũkoroko. Muoroto wao nĩ mũũru tondũ nĩ mũkoroko. Muoroto ũrĩa ũngĩ mũũru mũno nĩ muoroto wĩtagwo wa ũiru. Na nĩ andũ aingĩ mũno mekaga maũndũ na muoroto ũcio mũũru wa ũiru. Nĩ andũ makiuga atĩ mwana wa ng'ania athomete arĩ university arĩ na masters anga ĩ nĩ kũrogwo arogirwo no mũndũ wamũiguĩrĩire ũiru. Muoroto wa ũiru tondũ ndarĩ ũndũ areteithia naguo. Ona kĩ ona kĩ ũiru noguo kĩũnũhu. Ũiru nĩ reke tũwĩte ũguo ũiru kana kĩũnũhu tondũ nĩwona nĩ kuonoha wonoha mwana wene na ndũronoha nĩgetha atĩ we wĩteithie kana waku wĩteithie kana ona kĩ no kũnoha. In fact ũiru rĩ ũiru nĩ ũkaga na ta harĩa ũgũtũgeretie ha competition. Nona mũndũ kuona mũndũ ũyũ tondũ nĩ angĩra rĩ ũkamũiguĩra ũiru tondũ nĩ agũkĩra. Andũ arĩa twathomaga nao mwarimũ mũcio rĩ. Yes. Ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩrathi gĩa thukuru nokĩo tũkoragwo kĩrathi kĩmwe. No tuima na gũkũ nja rĩ, maica matũigaga irathi mwanya mwanya. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ mwathomaga nake ũtarĩ agũra ngari na we nĩ wagũrire, tondũ wa kĩrathi kĩrĩa wathire kĩa maica. Mũndũ ũtarĩ akamburoti atũraga akomboraga na we nĩ wakire. Mũndũ ũtarĩ ahikania na we nĩ wahikanirie. Mũndũ wĩna ciana secondary, ũrĩa ũngĩ nĩ hĩndĩ ya primary. Maũndũ macio ma muoroto, mwarimũ mũcwe-rĩ, ũiru nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ mende kwenda kũhĩtahĩtana. Kĩhĩtahĩtano kĩrehagwo nĩ ũiru. Kaini na Habiri rĩ, mauma nyina ũmwe. No Habiri nĩ aruta igongona rĩake na rĩetĩkĩrĩka. Kaini nĩ ũndũ wa ũiru rĩ, oraga mũrũ wa nyina Habiri. Ũguo nĩguo ũiru ũhana. Ũiru nĩ ũkaga mũno mwena-inĩ wa competition. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ nginya mũndũ ũrogaga ngui ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũkaigua mũndũ wĩkaga maũndũ moru kwĩ mũndũ wa itũra rĩao tondũ nĩ arateithĩkire kũmũkĩra. Maũndũ macio mothe ma ũiru, mwarimũ mũcwe, nĩ muoroto mũru. Na matirĩkia wega, tondũ Kaini na ithe ti ũrĩa njiguaga ũrũraga. By the way, erirwo atũrĩ ũrũraga. Nĩ ngũria Dr. Waihenya kana nĩ hagwetagwo kana kiugo kũrũra. Kana Kaini nĩ akuĩte. No ndangĩgĩkorwo atũire tũngĩanathi kũmwĩrorera, aigĩtwo handũ museum. Nĩguo. Muoroto ũrĩa ũngĩ mũru mũno, mwarimũ mũcwe-rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩka ũndũ akĩenda kũgocwo. Na andũ aingĩ mũno matimenyaga ũcio nĩ muoroto mũru. Ũgeka ũndũ, mwarimũ mũcwe, ũkĩenda kĩndũ gĩtagwo praise from people. Na mũno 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 rĩ, ta rĩu ateti aitũ aingĩ, ateti aitũ arĩa marathiĩte karau maraheanaga maũndũ macio rĩ, mwarimũ mũcio, ũngĩenda gũteithia mũndũ ũmũhe kĩratũ rĩ, atakĩrĩ nginya ũthiĩ na andũ a kamera mone ũkĩheana iratũ. To nginya ũthiĩ na andũ a kamera mone ũkĩheana meko. Ona ndakĩiguire mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Reverend Thegũ Mũtahi twĩ nake haha. Akĩnjĩra kanitha yao nĩ maugire atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ anga waheanĩte, ndiũ nĩ mbeca nini, na ngarĩ mũtumia na citiarĩ na ũingĩ, no Jesu akiuga ũcio na nĩwe waruta nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũkũrutĩte nyingĩ. We ũcio ti kanitha wao, mau nĩ mandĩko akuũtire. Nĩguo rĩu akuũtire. Andũ mekũhothaga me hekarũ, nake Jesu arũgamĩte akĩona makĩhotha. Nĩguo onire mũtumia woka na tũthendi twĩrĩ, na nĩ akĩonete itonga ciũkĩte na mbia nyingĩ. Jesu akiuga mũtumia ũyũ ahotha kĩrĩa gĩothe oima nakĩo, aheana ngoro yake na maũndũ make mothe megiĩ ũhoro ũcio wa ũheani. No andũ angĩ maheana kuma ũingĩ-inĩ wao wa mĩhuko na kuma ũingĩ-inĩ wao wa ũtonga. Rĩu hau nĩho Thegũ na nĩwe mũtongoria wa kanitha wa PC anjĩrire atĩrĩrĩ, kanitha wao nĩ matuire wona ngoro nĩ warehe kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku nĩkĩo kũrehe, no ti ũrehe nĩgetha atĩ motive yaku nĩ tuma point ya gwĩka atĩa. Tuma point ya rĩrĩ, gwĩka ũndũ nĩgetha wĩgocithie. Yes, ti ũke wĩgocithie. Haha ũroka kũgoca Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo. Na Ngai nĩ agũkĩona ona ũtangĩka atĩ. Rĩu makiuga ti ũke wĩ mũteti PCA uge na nĩ ndaneana mirioni 10. Aca. Nĩ ũgũcokerio. Nĩ ĩhĩ, matiendaga ũguo. Ĩ tondũ rĩngĩ hihi ona ti ciaku. Ĩ no ũkorwo ti ciaku. Aya, rĩu nĩ ũndũ ũcio, mwarimũ mũcwe-rĩ, he rwĩmbo tũinaga kũrĩa gwa kũrĩ tũinaga atĩrĩrĩ, atĩ ngoro ya kĩrimũ ĩikaraga mwago, ningĩ ĩriragĩria kũgocwo nĩ andũ. Kwagĩa thĩna kana ng'aragu, ngoro ĩringagwo ĩkarũndwo. Nona ta nyũmba ĩrĩa yakĩtwo gĩthanga-inĩ. Ngoro ya kĩrimũ, mũndũ wothe wĩkaga ũndũ na muoroto wa kũgocwo, ena ngoro ya ũrimũ, nĩ ngoro ya kĩrimũ enayo. Tondũ mũndũ mwega ekaga maũndũ, mwarimũ mũcio, tondũ nĩ kwagĩrĩire, no ti nĩgetha a receive glory, ti getha egocithie. Nona ũguo nĩ gwĩka ũndũ na muoroto mũru. Muoroto ũrĩa ũngĩ mũru mũcio, mwarimũ, nĩ kwĩrĩhĩria. Reke tũgĩũka hau ha kwĩrĩhĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩ. Rĩu ndĩrona ngathĩti ĩmwe tũtũ twa gũkũ mĩta-inĩ tũrauga atĩrĩrĩ, atĩ mũcio arauga nĩ wa UDA ngoro na thĩinĩ, na tiga nĩ andũ akarau matoĩ Mũcina nĩ mũndũ mwega mũno, nĩwe mangĩrathurire. Rĩu ngakĩona nĩ gũthiaga ũguo. Nĩ mũndũ wandũmĩra, by the way. Na harĩ o mũndũ ũngĩ ũkũndũmĩire akauga tiga ũreugithia hau nĩ ũraiguĩka we ona ndũrĩ handũ ũrahutania na nyamũ ĩyo. No rĩu rĩ, Nĩ wega nĩgetha ndeto ĩyo ĩgagĩkorwo ĩikaire ũguo. By No, the na way- nĩ njũĩ ũrĩa ũreka rĩ nĩ kũina ũraina rwĩmbo rũrĩa rĩu rwĩ hit rũrĩa rwĩ igũrũ. Ĩ, by the way rĩ, ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩama gitũ nĩ kĩrathomire. Anyway, twambe tũikĩrie hanini na tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndeto ĩno ya itanya. Kwanja rĩu hau hagwĩka ũndũ nĩgetha wĩgocithie hau no nyende tũcokacokere, tondũ andũ aingĩ mekaga nĩgetha magocwo nĩ andũ. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra ndawa ya magego, no andũ aingĩ ũngĩmoria rĩ maugaga a bora kĩrĩ ndawa, a bora githĩ ndiakinya magego. No aca, nĩ ũbatarĩte hĩndĩ yothe ũrarora ndawa yaku kana ũragũra ndawa yaku ya gũkinya magego na kana gũthambia kanua, ũgatigĩrĩra atĩ nĩ ndawa ĩkinyanĩire ikĩro, ona ningĩ nĩ ndawa atĩrĩrĩ ndĩgũgũthũkĩra, na koguo nĩ ũgũkorwo tu to kũrora ũrarora ndawa ya gũgũthambia magego, ĩndĩ nginya nĩ ũramenyerera ũgima mwega waku wa kanua. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na ĩ nduka-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na wona ciahanda thaa 3 ya rũcinĩ, mamwe ma marĩa ũkũigua nĩ atĩ itemi rĩa Rigathĩ Gachagua kugĩrĩria honge cia gĩthirikari rĩrĩa ciogoma, gũtũgĩrio harĩ gũtema itemi harĩ kũhe mũng'ethanĩro ũhotani ithurano-inĩ nini cia Karau, arĩmi a macani gũkaya nĩ magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo cai, nao arĩmi a mahiũ kũrio mahĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi nĩguo mongerere maciaro. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Good morning na nĩma nĩwona mũndũ wa kagathĩti kau getagwo Mount Kenya Daily arandĩka, niĩ ta mũcue ngoragwo ndĩ wa kĩama kĩa UDA, Mũcina nĩ ndĩmũĩ at personal level na akoragwo arĩ mũndũ mwega mũno mũno, tiga nĩ andũ matoĩ marateire mũndũ wa bata mũno. Rĩu niĩ nĩ njugĩte ũguo kweri? Ndũnauga nĩ marateire. Yani reke njuge tondũ atĩrĩrĩ. Andũ acio marathuranire na ngoro yao na marathura ũrĩa marendire, rĩu tũtingĩhota kuga nĩ gũte marateire. Ĩhĩ, ona reke njuge atĩrĩrĩ, ngwĩciria ciunagwo, ndũĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũ-communicate. Ciunagwo rũkomo kĩmenyi amenye. Ĩĩ, kĩmenyi akamenya, no andũ aingĩ nĩ makĩũĩ. Na ndigũkorwo ngiuga ũguo. Wageithio nĩ Mwaũra wa Upendo. Nĩ ndageithĩka mũno. Nĩkĩ mwana ndathomithagia primary kũrĩa Njoro. Ĩni. Na nĩkĩ aragweteka tarĩ na indo? Rĩu ndakĩrĩ mũthuri. Nĩ MC mũnene mũno Naikuru. Na njamba ĩtagwo Simon Chege akoragwo harĩa Kĩnyogori, arauga mũndũ wa kĩũnũhu na wa ũiru nĩ oru tondũ marĩkagia marĩ arogi. Hĩ, hĩ. Ũcio nĩ Simon Chege woiga ũguo. Mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Shadrack Buto aranjĩra tabarĩra nĩ njega mũno, nĩ akenio nĩ ũhoro ũcio. Na mũturi wa na rĩu ningĩ Mrs Batha wa Gaitho mũtarani ta ithuĩ. Atũthikĩrĩirie mũno e kĩrathi, akenetio mũno nĩ tabarĩra. Yes. Ndirango wa Famco nĩ ndamuona, Bishop wa Rukemi, Kĩmitu wa Mũrĩu, Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, ona nĩ ndona mũtumia wĩtagwo Mrs Martha Mũthoni wa Elijah, ona Pastor Paul Gahu e kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na wa pad. Kamau aranetie aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kuma rĩrĩa campaign cianjirie nĩ ahingire wĩra. Kamau angenirie mũno tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu ngĩaria nĩ hĩndĩ akumĩte Karau. Ona rĩu nĩguo aranyandĩkĩra atĩ ndiona toka home Kang'athia Kanjuĩrĩ Olkarau back to the work now, back to the work now, tondũ mbere ĩyo arekaga atĩa? Ngwĩciria nĩ araugĩte mũnyongoro ndũngĩthiĩ na ngũkũ. Na by the way, no nyende Kamau anjĩre atĩrĩrĩ, harĩa hao rĩ, harĩ handũ hetagwo maĩ, ndiũ kana metagwo mabunda, handũ harĩ maĩ matanyuagwo handũ Kũu Kanjuĩrĩ? Ĩ, hau harĩ kademu kena hau kĩanda, o hau hao, na njĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ njũru biũ thĩinĩ wa thĩ nĩ kũu kwa kũngiura ndũngĩingĩra, tondũ tĩri wa kũu area ĩyo rĩ nĩ mũhũthũ mũno. Rĩu ngari no ĩtonyire, in fact ũndũ ĩtangĩrutwo, na ndiũ kana nĩ marakĩrĩirwo kabara, no kana nĩ marakĩrĩirwo nĩ karagĩthiĩ athiĩte, na kana hihi nĩ gagũkĩrĩka. Ona nĩ njũĩ na kũu kwao na kũu Kanjuĩrĩ. Yes. He gatũra getagwo Kanjung'e. Na Kanjung'e nĩ ndathiaga gũcerera andũ metagwo famĩlĩ ya Daudi Njere, andũ metagwo Job wa Njere na andũ angĩ ta acio na ithaka wao. Rĩu nĩ ndathiaga kũmacerera na hau tondũ twaruĩte na kanda ĩyo ĩtagwo Job Njere. Nĩ wakine wakwa. Yes. Rĩu nĩ ndĩkĩũĩ gatũra kau, na nĩ makũndũ kũu nĩ gũikara mũno gũtarĩ kwagĩa rami. He hĩndĩ njĩrĩgĩte Ngũrika secondary kwĩna harambĩ. Yes. Na ngĩkora kabara kau gatigĩte rami, no anga kagĩte thutha ũyũ. No ageithio nĩ Elijah Mbogo. Yes. Mwanake twĩtaga Njoroge wa Kũmbũrĩ aranjĩra onake gũkũ mũno ngũgeithie. Wangũi wa Gakuru ndakuona. Dr. Kevisho ndigũgĩkwĩrĩte. Ona Kamau Karomo ũrĩa ngwĩraga mũthigari wa trafiki aranjĩra me bara. Kĩgoco wa Imeri nĩ ndamuona, Margaret Charity wa Ikipia, na ngwamba gũkinyia hau. Yes. Na nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ mwena ũcio tondũ ngwĩciria kwĩ maũndũ mũndũ angĩigua mana kũu ũtaraiguaga ĩ. No ira ndarangia na athuri aigana ũna rĩ, maraheaga ndeto ngaigua nĩ ndakena. Tondũ ta rĩu ũngĩkorwo nĩ wa 5. Na nĩ ũragwĩra magwĩra mano mũthenya. Iwe na mbaũ. No menya. Tũcoke muoroto-inĩ. Tũgũkoretwo tũiga atĩrĩ mwarimũ mũcio. Yes. Atĩ mũndũ wĩkaga ũndũ na roho wa kwĩrĩhĩria. Nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ revenge. Mũndũ ũcio ekaga ũndũ ũcio na muoroto mũru. Yes. Ona Bibilia-inĩ twĩragwo tũtikanerĩhĩrie, kwĩrĩhĩria nĩ wĩra wa Ngai. Nĩwe ũtũrĩhagĩria. Yes. Ona Gĩkũyũ tiga Bibilia. Yes. Nĩ maugĩte mwĩrĩhĩria nĩwe mũru. Ĩĩ, mwĩrĩhĩria nĩwe mũru. Rĩu ona rĩu tũgĩcoka harĩ maũgĩ marĩa macokanĩirio nĩ maguka maitũ rĩ, o nĩ moya atĩ mwĩrĩhĩria nĩwe mũru. Mwĩrĩhĩria nĩwe mũru. Yes. Ũguo mũndũ wothe ũgwĩka kaũndũ nĩgetha erĩhĩrie, motive itanya rĩake nĩ kwĩrĩhĩria. Very good. Mũndũ ũcio areka ũguo na muoroto mũru kana itanya rĩũru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũru mũno wa gwĩka na muoroto mũru nĩ gwĩka ũndũ na bitterness. Marũrũ, macũngũ ma ngoro. Tareke twambe tũke haha. Mũndũ wothe ũgĩka ũndũ wĩyũragie ndĩreka nĩkĩ, na ũngĩkorwo ndĩrenda ndĩrĩhĩrie kĩũndũ ndekĩtwo nĩ mũndũ rĩ. Yes. Mũthako ũcio ndũraingĩrana. Ĩ, ndũraingĩrana. Ndũraingĩrana. Ĩ, ndũraingĩrana. Tondũ kwĩrĩhĩria ti wĩra witũ. Ĩ, na mwĩrĩhĩria githĩ ndwanjĩra nĩwe mũru. Nĩwe mũru, nĩ Gĩkũyũ woigire. Ĩni. Na rĩu ningĩ ndũyona no ũkorwo ndoĩ mũndũ ũcio ekĩte ũguo na muoroto ũrĩkũ. Rĩu ũkĩrĩhĩria ũgekora we nĩwe watonya mahĩtia-inĩ. Na nĩ ũgwĩkora kwanja kĩwatho rĩ, nĩ ũgwĩkora, nĩ ũgwĩkora wĩ handũ haceke. Nona. Yes. Tondũ kaingĩ rĩ, mũndũ wa kwĩrĩhĩria ona ndendaga kũmenya mũndũ ũcio wamũhĩtĩirie ekire ũguo na muoroto ũrĩkũ. Tondũ ena roho wa kwĩrĩhĩria. Na wauga nĩ itanya rĩũru. Itanya rĩrĩa rĩngĩ rĩũru mũno rĩ, nĩ itanya rĩa gwĩka ũndũ wĩna macũngũ, wĩna marũrũ ma ngoro. Ĩtagwo bitterness. Yes. Ũndũ wothe mwarimũ ũcio ũngĩka wone ũreka ũndũ ũcio out of bitterness, muoroto waku nĩ mũru. Itanya rĩaku ti rĩega. Ũngĩkorwo ũreka ũndũ wĩ mũndũ wĩna marũrũ marakara, koguo nginya itanya rĩrĩa wĩnarĩo to rĩega. Very good. Na andũ aya mekaga maũndũ mena marũrũ ma ngoro rĩ, aingĩ ũkoraga nginya ona nĩ mageraga ngero. No moragane, no meke atĩa, tondũ wa gwĩka ũndũ ũcio ena marũrũ ma ngoro. He mũtumia njiguaga waigĩte atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ angĩiya mũthuri wakwa rĩ, angĩthiĩ gũkoma Lang'ata na niĩ ngome Nairobi Women kũrĩa Lang'ata borithi njera. Na rĩu mũtumia ũcio akiuga ũguo ndũĩ nĩ marũrũ ma kũigua mũthuri wake taiyĩtwo. Yes. Na no ũkorwo by then ona mũthuri wake ti mũiye, nĩ mũndũ no thiretie nacio. No kaĩ nĩ hagĩkinyaga handũ ũkona Rĩu andũ arĩa mageranĩte ngero, mwarimũ mũcio, na nĩ ũndũ wa bitterness, githĩ ti aingĩ? Nĩ aingĩ mũno. Aya, ona njugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũthuri na mũtumia mangĩhĩtania maigue biũ nĩ maremanwo rĩ, ĩ tondũ ona biacara ndũĩ nĩ twanjagia na ũkahũrĩra mirioni nyingĩ na ĩkahara. Ona kĩhiko gũkĩrĩ kĩambagĩrĩrio, ũgacoka ũkaigua gĩtingĩruta wĩra at all. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩrarĩte ngarama nene mũno. Ũgatiana nĩ kũraciana, nĩ gwĩke atĩa. Rĩa mbĩro. Nĩ gwĩke ũhiki mũnene. Ũgacoka andũ acio mathiĩ magakora matingĩ they are incompatible. Tugaga their chemistry cannot just agree. Nona Nĩ irarega gũtukana. Na Bibilia-inĩ nĩ handĩkĩtwo ũhoro wa ndigano, no makoiga ndigano ya mũthuri na mũtumia rĩ, Jehova nĩ amĩthũrĩte. Jehova ndendete ndigano ya mũthuri na mũtumia. No ũhoro wa ndigano wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ mũndũ no ate mũtumia wake nĩ ũndũ wa ũtharia, anga nĩ ũndũ wa kĩ, onakorwo Jesu nĩ erire Afarisai, mwerirwo nĩ Musa mwĩkage ũguo nĩ ũndũ wa ũmũ wanyu wa ngoro. Nĩ in fact nĩ ũrĩũka ũhoro wa ndigano hĩndĩ ĩmwe ĩkorwo ĩrĩ ndigano theri, tondũ harĩ mũhunjia ũmwe woigire atĩrĩrĩ, na nĩ ndarĩ kanitha ĩyo, atĩ nĩ tugaga ũguo, no kũrĩ maũndũ ũngĩkwo nĩ mũndũ makĩrĩte gĩkuo. Rĩu kũrĩ maũndũ ũngĩragwo atĩ ta rĩu niĩ nĩ ndigagwo ũkĩrithie mũndũ atĩ wĩ thaa 8 oke arugage na no mũthenya o mũthenya rĩ. O mũndũ wa wĩra. Ĩhĩ, ĩ mũtumia. O mũtumia. We ndũngĩ woka thaa 8 na ũkaga wĩ mũrĩu hĩndĩ ciothe, handũ hoke hiũhĩrie irio ngorwo nĩ ũkwendaga rĩ, wĩtage mũndũ toro oke acihiũhagie. Nĩ wakĩmũgũrire. Rĩu ndĩreciria kũrĩ maũndũ mamwe mahana gĩkuo. Nĩ ũhoro mwega mũno. Rĩu rĩ, no wone andũ erĩ mareka kaũndũ, mwarimũ mũcwe. Ũmwe areka kaũndũ na itanya rĩega, ũrĩa ũngĩ areka na itanya rĩũru. Nona no wage kũmenya nũ ũreka ũndũ ũrĩa ũrĩa guo. No mũndũ we mwene rĩ, muoroto wake ndũrigaga, we mwene nĩoĩ areka ũguo We nĩkĩ. mwenyewe ngoro yake we nĩ aramenya ũrĩa ũreka na itanya rĩtarĩ rĩega. Nĩ aremenya. Nĩ aremenya. Na andũ nĩ mekaga nginya na muoroto ũngĩ mũru mũno wĩtagwo wa mwĩgerekanio. Ĩ ni mũndũ ageka kaũndũ na roho wa mwĩgerekanio. Koguo rauga atĩ roho wa mwĩgerekanio, gwĩka ũndũ nĩgetha wĩgerekanie ti wega. No iguaga nyamũ ĩtagwo peer pressure. Ĩtũmaga mũtumia waku oka gũcera gwakwa rĩ. Akora twĩna gĩtĩ kĩega gĩa gũikarĩra rĩ. Ndangĩtĩkĩra gũkũhe thayũ nginya ũkagũra gĩtĩ ta kĩu. Nĩwona? Mwĩgerekanio. Ĩĩ, na nĩ njũru mũno, nĩ ĩthũkagia andũ na ĩgatũria andũ amwe na thutha. Tondũ mwarimũ mũcio mwĩgerekanio ũgũtwaraga na speed ĩtarĩ yaku. Nĩ twaririe nawe haha tũkĩrana o mũndũ ena ihenya rĩake rĩa mũtũrĩre. Nĩkĩo ũkoraga andũ amwe moimire nao university, ũgakora amwe me mbere yaku na angĩ me thutha waku. O mũndũ ena ihenya rĩake rĩa ũtũũro. No mwĩgerekanio rĩ, ũtũmaga hĩndĩ ciothe ũkorwo wĩ thutha, tondũ ndũgakĩgerekania na mũndũ wĩ thutha waku. Wĩgerekanagia na mũndũ wĩ Atĩ agũra ngari ũkagũra. Agũra ngari ũkagũra. Githĩ ndakĩrĩ mbere? Aka nyũmba ũgake, githĩ ndakĩrĩ mbere? Na rĩngĩ Nĩwona? we ndũkinyĩtie hau. Ona to ũguo. Itanya rĩaku nĩ wĩgerekanie nake nĩgetha Very tondũ nĩ good. arekire. Ũguo mũndũ ũgwĩka ũndũ na roho wa mwĩgerekanio, mũndũ ũgũthiĩ kwa kwene agakora kwĩna TV nene ta ĩno tũrerorera harĩa, athiĩ akaima mũthuri wake thayũ, kana agathiĩ agakomba mbia akagũre nĩgetha eigananie nacio. Ũcio nĩ muoroto mũru mũno. Na muoroto ũcio ũtũragia mũndũ thutha, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgakompiti na mũndũ wĩ thutha waku, ũrĩ kompitaga na arĩa me mbere. No korwo wathiĩ na pace yaku, no ũkorwo no overtake mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio aragũrire TV, mwarimũ mũcio rĩ, we no ũgũre gĩthaka. Agũre TV ya ngiri mĩrongo, ya 100,000. Nawe woe 100 rĩaku ũtware Kamuru ũgũre mboroti. Nĩguo. Nĩwona nĩ wakinyũkia? Na wĩ mbere yake, tondũ rĩrĩ ũngĩringithania TV na mburoti karĩ kĩ kĩa goro? Ona ũngĩrora rĩngĩ wĩ agũre ngari nawe ũgũre mburoti. Ngari yauma showroom kana harĩa yauma immediately ndĩngiuma thogora ũcio. Nĩ Na yanjia rĩngĩ kũ we depreciate. Nĩ yanjia kũgũa. No No mũgũnda mburoti rĩ, nĩ yanjia kwambata. Ona mũthuri mũrata witũ nawe wĩtagwo Maina, wĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ rĩ, ahũthĩrĩte kuga mĩgũnda ndĩthiraga Nĩ goro ĩgĩaga. Kũrĩa kwa Maono Lands. Yes. Atĩ mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩkaga atĩa? Ĩgĩaga. No rĩu ũngĩkompea mũndũ wĩna TV nyũmba na mũndũ wĩna mboroti, na cierĩ nĩ cia bei ĩmwe rĩ, no wĩ mbere? Nĩ wa mburoti. Nona no mwĩgerekanio rĩ, ũtũmaga mũndũ oke agũre TV nene ĩngĩ nini, nĩgetha agũre nene eigananie no ciakora gwake nĩ nene. Rĩu roho wa mwĩgerekanio ti mwega. Roho wa mwĩgerekanio rĩ, nĩ mũru. Ndagĩka 1. 1, 2, 3, 4. Wĩgerekanio mwanake tigana naguo, wĩgerekanio mũirĩtu tigana naguo, ũrĩa niĩ ndĩreka tigana naguo biũ. Reke ndĩmwĩre nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko, na mũrega kĩrwo ndarega kĩhetwo, mũndũ nĩ arũmie kothi yake. Andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wage anja, waigua gũkiugwo mbu nawe tiga kuo tamenyete gĩtũmi kĩayo. Waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe ũthiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe ũgakauce, waigua nĩ mburũka nawe ũkaburũke, na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ. Yes, mwĩgerekanio gũtirĩ mũndũ nginya mũcaimo wa Njeri nĩ aratwĩra nĩ warĩire ciũra na gũkũ kũngĩ. Ona ndarigwo atĩrĩrĩ, mwarimũ mũcio, kaĩ gũtarĩ mũndũ ũinĩte rwĩmbo rwa gospel rwa mwĩgerekanio? Nĩ angĩkorwo nĩ harĩ, by the way rĩ, no ngorwo ngĩ na ndirĩ na thĩna na mũcaimu wa Njeri, kwanja nĩ mũrata wakwa. No ageithio nĩ Kĩmiti wa Mũrĩigue kũrĩa Gatũndũ North. Mwangis. Ona he bishop wĩtagwo Eliud Karanja wa kũrĩa Eldoret, akenetio mũno nĩ tabarĩra. Na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Esther Wanjikũ wa Douglas. Ĩĩ, nĩ mũrata wakwa mũno, etagwo nyina Aciro. Rĩu mwarimũ mũcio rĩ, ngwĩciria nĩ waigua harĩa tũgũkĩgereire. Mwĩgerekanio. Na tũiga ndũgeke ũndũ na itanya rĩa kwĩgerekania. Very good. Yes. Tondũ rĩrĩa rĩothe ũreka ũndũ na maũndũ macio twagweta mũgarũ rĩ, muoroto waku ũkoragwo wĩ mũru. Na twĩranire kiugo gĩkĩ gĩa itanya kana muoroto rĩ, gĩcokagia kĩũria nĩkĩ. Ũreka ũguo nĩkĩ? Nĩwona? Na ndagũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 16, harĩa haratuĩka Ngai athimaga ngoro, aroraga ngoro. Nĩwona? Ngai aroraga muoroto. O nĩ harĩ handũ Ngai aroraga ngoro? Ĩĩ, nĩ muoroto. Akĩrĩ kuo muoroto umaga ngoro-inĩ. Nĩwona? Yes. Yani Ngai aroraga muoroto. Nĩkĩ gĩatũma uge ũguo na nĩ ngũgũthomeire mũhari ũcio? Ndiriganĩirwo na anga nĩ ũrigana. Nĩ ũkwendaga gũthomera. Ũkwendaga gũthomera haha ĩngĩcana. Aca, nĩ ngũthomeire na gĩthũngũ, ndakwĩra Proverbs 16 verse 2. All a person's ways seem innocent to them. Mĩthiĩre ya mũndũ rĩ, nĩ mĩega na nĩ mĩkinyanĩru we mwene akĩĩra. Yes. Nona? But motives are weighed by the Lord. Ndũgũthomete. Itanya rĩaku riuma gũthoma, no ndũgũthomete. Nĩ ingĩraririkana. Sawa sawa. Uma na itanya rĩa gũgĩthoma. Tũtigũkĩrũa. Yes. No nĩwaigua Ngai nĩ arĩ bata mũno na muoroto. Angĩkorwo Ngai nĩ arĩ bata na muoroto weka ũguo nĩkĩ rĩ, ithuĩ mwarimũ mũcio ta andũ. Ĩĩ. Ona ithuĩ twĩ bata mũno na kwenda kũmenya weka ũguo nĩkĩ. Ĩĩ, nĩkĩ gĩatũma wĩke ũguo? Na ngwĩrire gĩthimi kĩega kĩa mũndũ gĩa kũmenya ũguo rĩ, nĩwe mwene. Tondũ itanya rĩa mũndũ riumaga ngoro-inĩ. Nĩguo. Na itanya nĩ rĩteithagia mũndũ gũtua matua, na itanya rĩgagũteithia kuoya ikinya. Gwĩka ũndũ, to take action. Nĩwona? Nĩ ndanyita ũguo nĩguo itanya rĩ rĩa bata. Na mũndũ angĩaga kwĩmenyerera, nĩ ekoraga nĩ areka maũndũ na muoroto ũtarĩ mwega. Na nĩkĩo twaria ũhoro wa maũndũ macio, nĩgetha mũthikĩrĩria witũ nawe amenye ũhoro wa muoroto. Ona ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mathiĩ gwĩka maũndũ rĩ, mũndũ nĩ ambe ethime na muoroto, ambe eyũrie, ĩ tondũ nĩ ndĩrathiĩ gwĩka ũguo rĩ, kweri biũ muoroto ũcio nĩ mwega, ndĩna itanya rĩega kweri rĩa ũndũ ũcio ndĩrenda gwĩka. Nĩgetha ũngĩkora ũndũ ũcio ũrenda gwĩka ndũreka na muoroto mwega, mwarimũ mũcwe, o we mwene rĩ, no ũhote gũcenjia tondũ no gũtigana na ũhoro ũcio. Harĩ hĩndĩ mũndũ agwĩka ũguo ĩ, barabara ya super highway ĩgĩakwo rĩ, Ngũririkana mũndũ wakuruhirwo nĩ ngari. Nĩ haha hetagwo Pagani area ĩyo. Yes. No nĩ Pagani mwena ũyũ wa Forest Road. Nĩ ndirikanaga wega biũ. Akuruhwo nĩ ngari rĩ, ngari ĩyo ĩkĩaga kũrũgama. Ndakwĩra tondũ ngari ĩyo arĩ nayo yarĩ pickup rĩu ĩyo ĩno ya gũkuruhwo na nĩ hanini rĩ. Yes. Aumĩrire ũguo akiumĩra agĩtwarana nayo nĩgetha athiĩ amĩhĩte mbere. Yes. Hi, pickup yaringirwo. Ĩ tondũ yaringirwo kĩũndũ ngwĩciria ona ndĩatigarire. Nĩwona mũndũ ũrĩa arĩ na itanya, nĩ ndirikanaga itanya rĩa kwĩrĩhĩria. Ĩni, that's revenge. Endaga kwĩrĩhĩria. Endaga kwĩrĩhĩria. Ĩ tondũ nĩ eka atĩ. No by the way ona korwo rĩngĩ yarĩ ya mwene korwo nĩ ya mũhĩndĩ rĩ. Yes. Na nĩ akĩhutirio rĩ, na mũhutio ra rĩ. Ona ndagũthiĩrwo hau banga-inĩ borithi ya riboti nĩ akuruhwo na ndanamenya nĩ namba ĩrĩkũ. Nĩguo. Na ti hanene. Rĩu nyamũ nĩ yathira. Kana ona oe namba athiĩ aripote insurance na borithi rĩ, matindĩkane na maũndũ. Ona ti handũ hanene atĩ harĩ ha birithi. Ona no ũkorwo ti handũ angĩatindirie agĩtio. Tũmĩtaga atĩa nyamũ ĩno twĩtagio nĩguo tũthondekerwo nĩ insurance. Nĩ karangi tu angĩekire atĩ. He nyamũ tũrĩhaga atĩa? Twĩtaga nyamũ ĩyo atĩa? Ĩno twĩtagio nĩ insurance nĩguo magũthondekere ngari. Ona ndiraririkana anga niĩ ndiendetio. Ndigwĩciria ndĩndetio na ndingĩenda gũgetio. Aya, rĩu ĩ. Yes. Ngwenda tũrĩkĩrĩrie na kũrania atĩrĩrĩ. Kana kwĩra mũthikĩrĩria witũ kĩrĩa why motives matter. Why motives matter so much. Na tũtanathiĩ hau rĩ, hena ĩngĩ ndakora haha ya bata mũno ĩtagwo gwĩka maũndũ out of selfishness. Na kwĩyenda. Mwarimu ũcio nĩ ũkoraga mũthuri wagiria mũtumia wake akaige biacara na ti atĩ areka ũguo na muoroto ũngĩ nĩ roho wa mwĩyendo. Iyo na ũiru. Akaigua nĩ ũndũ wa mwĩyendo wake rĩ, akagiria mũtumia wake a make progress. Atĩ itanya rĩaku nĩ kwĩyenda. Nĩ kwĩyenda. Yes. Ndagĩkwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nginya andũ arĩa mathiaga mathiĩ gũkora irio rĩ. Githĩ irio ti ĩno ĩtagwo buffet. Nĩ irio mĩthemba mĩingĩ. Yes. Mũndũ ũcio agekĩra irio nyingĩ onakorwo harĩ o mũkoroko thĩiniĩ. Acoke athiĩ arĩarĩe tũirio tũu, acoke atigie. Nĩwona? Mwĩyendo ũcio wa kwenda kũgiria andũ arĩa angĩ marĩe rĩ. Nĩ tondũ nĩ ũrĩcoka ũkore raini-inĩ ĩyo ya irio rĩ, kũrĩa andũ marĩrwo nĩ ciathira. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩ MC, irio ingĩthira mũtikamake. Tondũ ti rĩa mbere mũgũtindĩra. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwatindĩire ti gũkũ mwarĩ. Na no mũgatindĩra rĩngĩ nĩ ngwenda kũmũhe assurance. No mũndũ no akũmenere irio mwarimũ mũcwe, kana mũndũ eke kĩũndũ warora ũguo ũkona mũndũ ũyũ eka ũguo out of selfishness. Nĩ kwĩyenda kũnene mũno. Ona mĩciĩ kũrĩa tũikaraga gũkĩrĩ mũtumia ũngĩgiria mũthuri wake gwĩka ũndũ ũngĩamũguna nĩ ũndũ wa roho wa mwĩyendo. Kwĩyenda tu. Na roho ũyũ wa mwĩyendo rĩ, nĩ ũmwe wa maroho marĩa moru mũno. Roho wa mwĩyendo tondũ wonanagia mũndũ wa mwĩyendo mwarimũ mũcio endaga gwĩtũtĩrĩra maũndũ mothe arĩ we at your expense. We ndũkagĩe, niĩ ngĩe. Yes. Nĩwona? Niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Nĩwe wona nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena kĩndũ kĩu. Yes. We gĩtikwagĩrĩire. Ũcio nĩguo roho wa mwĩyendo. Na nĩ ũkoraga nginya mũndũ ta mũtumia njũĩ atuĩkaga akũrirwo magego nĩ mũthuri wake mothe tondũ arĩ na magego matheru mũno nĩ acimairagĩra arũme. Ona hakĩrĩ mũndũ anga wenjetwo njuĩrĩ na kahiũ mĩaka ĩrĩa ya tene. Atĩ nĩwe ĩragucĩrĩria andũ rĩu ĩkĩnyitwo ũguo na kahiũ. Nginya gũcinwo atumia manacinwo njuĩrĩ. Tondũ nĩ wakwa na ndikwenda onwo nĩ mũndũ ũngĩ mwega. Ona atumia manatĩra abangĩte gũthiĩ handũ aumĩra ũguo ehumba wega ũguo mũrũme akairwo nĩ roho wa mwĩyendo akauga ũyũ athiĩ ũmaraya. Mũtumia akerwo ũngĩona wehumba ũguo wathiĩ ũmaraya na nguo ĩkĩre yake nĩ agũrire. Nĩwona? Roho wa mwĩyendo nĩ roho mũru mũno. Yes. Rĩu tũrĩkie na kuga atĩrĩrĩ. Yes. Aca mwarimũ mũcio tũtingĩrĩkia haha ngwendaga kwanjia. Tũtingĩrĩkia haha ngwendaga kwanjia. Hangĩkorwo hatingĩrĩka rĩ, reke tũkahathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu rĩ, ndũkĩnjĩtĩkĩrie njĩtanĩre kesha. Saturday ĩno ĩroka kũrĩa gwitũ. Ona ũtanetanĩra rĩ, Kanyamũ gaka no ndĩrona ka Mount Kenya na nĩ kandeithia kũmenya ũndũ ũmwe. UDA ndĩrĩ hega. Ĩrĩ ũgwati-inĩ. Ona kabe gethe kura mwena ĩngĩ. Machungu marĩa mena andũ haha rĩ. Kagathĩti-inĩ kau. Ĩĩ. Thutha wa ciugo icio wagweta. Thutha wa ciugo ndĩratuĩka ngwetire rĩ. Nĩ ũrona andũ mena machungu biũ na rĩrĩ. Na kĩama kĩu. Ĩĩ nĩguo. Na ndiũĩ nĩ ngwĩciria rĩu rĩ. Ũtheri na ndĩrakwĩra andũ maticenjagia na ihenya. Yes. Aca andũ maticenjagia na ihenya. Yes. Ĩĩ kwoguo hena ũhoro haha. Thengio nĩ wageithio nĩ mwarimũ wĩtagwo Mr. Nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Mr. Kuria. Yes. Wa JK Stationers. Ũcio ndaumaga gũkũ mĩtambo-inĩ. Ona Miriam wa Nyamakĩma, Hezekia Kibia, mũtumia mũrata witũ na mũthuri wake metagwo JP, ũcio nĩ Mirika wa JP akenete mũno. He mũtumia wĩtagwo Mary Ann akoragwo kũrĩa Rũngai, matũiguaga na mami wao na mamu wao nĩ mũtumia mũkũrũ. Ona Thomas Njũru nĩ cibũ mũkũrinũ wa kũrĩa kwanyu Kangema. Wĩtagwo Thomas Njũru. Onake akenete mũno. Ona Na mũtumia nyina wa Ndegwa kũrĩa Naikuru etagwo Alice Nyambura Gĩcũrũ, onake aratũigua akenete mũno. Ona harĩ mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa ciana akoragwo Kĩanyaga njĩra ongo harĩ kĩndũ kĩa mũteithia. Yes. Nĩ roho wa mwĩgerekanio tondũ roho wa mwĩgerekanio anga nĩ mũũru na nĩ ate ndũĩ harĩ kaũndũ rĩngĩ mũndũ tũngĩtinda tũkĩaria no maũndũ maya mangĩ ndarĩ na bata namo. Aigua ro kamwe kangĩmũteithia. Nĩkĩo twathoma maũndũ maingĩ. Nĩgetha mũndũ ethime na ũmwe wa macio na tũtina marĩkia nĩ maingĩ mũno. Tondũ wrong motives are so many. Wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ ũregerekania rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ akora thogora ahandĩte nyanya. He mũthuri mũrata witũ ũkona nĩ agũra rori nawe ũkaigĩrĩra nyanya. Etagwo Gĩtaũ wa Ũthĩrũ Genesis. Atũthikagĩrĩria mũno mena mũtumia wake anjĩra ngũgeithie. Yes. Na my cousin wĩtagwo Hana Wambui wa Kaberũ na nĩ marahurũkirie baba wao bwana Kaberũ. Na arĩa othe matũthikĩrĩirie ona nginya mũtumia wĩtagwo Susan Njoroge wa harĩa Membley. Yes, andũ aingĩ nĩ arĩa matũthikĩrĩirie gũkũ na nĩ wega mũno mwarimũ. Ona ndagĩtarĩ Kamau nĩ aranjĩra roho wa kĩũnũhu rĩ ĩkũnũha. Yes. Nĩ watũmire mwaka wa 2008. Nĩ wona nĩ araririkana mwaka. Andũ meke atĩ andũ macinĩrwo acinĩrwo ndukarĩ nayo. Ĩ nĩ ngũririkana agĩtũhe rũgano rũu. Na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Tondũ mũndũ ũcio wamũcinĩire rĩ indo iria ciuma thĩinĩ itina mũguna na nĩ athondeka mũndũ ũcio rĩu nĩ amũcokia na thutha no tondũ nĩ roho wa kĩũnũhu rĩ na nĩ muoroto mũũru rĩ mũndũ ũcio no akaigua ta achieve. Ũmũthĩ ũkamau ena nduka cigana rĩu hau ona nĩho ũhoro rĩ nĩwona na mĩtoka tondũ kĩo amwĩkĩrire kĩo makĩria na no okorwo nĩ ainsuĩte nduka ĩyo akĩrĩhwo nĩ insurance. Yes. Rĩu rĩ ngũkiugaga njĩtanĩre kesha kũrĩa gwitũ Kabete mũthenya wa Saturday twĩna kesha ĩyo tũgakorwo tũkĩarĩria andũ na mwarimũ Kĩbico. Yes. Dr. Paul Kĩbico nĩ professor rĩu. Yes. Nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩũke wega tũgakambĩrĩria ta thaa 3 cia ũtukũ. Ĩ nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo? Nĩ Saturday ĩno ĩroka. Jumamothi. Nĩ Jumamothi ĩno ĩroka. Yes. Tiga ya ũmũthĩ. Ĩno ĩngĩ ĩroka. Namba yakwa githĩ to ĩrĩa ndĩkĩmaheaga. Mahe namba. 0112 956 156 0112 956 156. Rĩu rĩ ũkĩgĩa na wiki njega mũno mwarimũ mũcio na mũthikĩrĩria witũ agĩe na kiumia kĩega na rĩu andũ akaraũ magĩcoke mũgũnda rĩu makarĩme. Campaign nĩ irathirire. Nĩ wega no rĩu marĩ gũtũtongoria rĩ ngwĩciria nĩ ũguo. Rwĩmbo rũrĩa ũkũhũrĩte githĩ ndũgũkĩrũrĩkia ũgĩthahũra. Aca ngũthahũra na rũngĩ rwĩtagwo rĩrĩ. Nĩ thaa 3 rĩu yehanda. Ũira na umbũri nĩruo ngũthahũra naruo rwĩ rwa mũico. Yes. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ hĩndĩ cihanda wega thaa 3 na Fidelis Wang'ang'a nĩwe rĩu agĩtũthomera mohoro kũringana na ũrĩa makinyĩire metha itũ ya mohoro. No by the way Fidelis atanatũthomera ta kũrĩ andũ marabunja makanitha na makaiya nginya ndibei. Nĩ njiguire na gũkũ ndĩia. Yes. Tũkĩripoterwo nĩ gĩkunga. Ona gũkĩrĩ watchman wa kanitha wĩrĩgĩte kũũragwo na haha Naikuru wa PCA magĩthiĩ No kũiya. kĩrumi mareyethera. Nĩ kĩrumi. Ĩĩ. Nĩ ũguo. Inoro, inoro, mogene motare. Ino necessary ya utugi no tana. Inoro, ene inoro. Ucio wothe uri inoro. Itemi rĩa Gachagua kugĩrĩria honge cia gĩthirikari rĩrĩa ciogoma gũtũgĩrio harĩ gũtema itemi rĩa kũhe mũng'ethanĩro ũhotani ithurano-inĩ nini cia Karau. Arĩmi a macani gũkaya nĩ magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo thogorĩ ya cai, na arĩmi a mahiũ nao kũũrio mahĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi nĩguo mongerere maciaro. Tuko na wale goons ambao sasa ni wale ambao hawana kazi, wanakaa tu namna hiyo na wanatumika vibaya sana, wanatumiwa vibaya sana na wale ambao wako na pesa. No nake nĩ arathoma maandĩko rũthingo-inĩ mene mene tekeri pelesi atĩ nĩ arona Mount Kenya ũrĩa ĩrũgamĩte, na ithuĩ tũtirenda kuga Mount Kenya atĩ ĩrũgamĩte mwena ũyũ kana mwena ũrĩa. Mount Kenya kĩrĩa marenda nĩ justice. Na rĩu no tũrie thirikari yetu, please, tax ĩno marongerere angĩkorwo nĩ ĩngĩtũma mwananchi athĩnĩke nĩ magĩrĩirwo kũruta tondũ nĩ ngũrigwo kĩrĩa marenda bo nĩ ndui na maiya kanitha na mabunja na makua indo ciothe. Ona maima na mathaa maingĩ tondũ ũrakora nginya wiring cia kanitha onacio ciothe nĩ ndutanie, ona akĩiyaga ima na nginya kwananga. Ciana itigane na bangi, itigane na matawa na cithiĩ na mbere na gũthoma. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Maumĩrĩra ma hĩtahĩtano ya gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Karau Nyandarua rĩu nĩ magucĩrĩirie mawoni ngũrani megiĩ nũ ũrĩ na uge gĩcigo-inĩ kĩa kĩrĩma, na kuona no mwaka ũmwe ũtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ciũria rĩu nĩ irorio cia kana mũnini wa President Professor Kithure Kindiki arĩ na ũhoti wa gũcokanĩrĩria kura cia gĩcigo gĩkĩ arĩ ta mũteithĩrĩria wa mũtongoria wa bũrũri Ruto. Na harĩ gĩthurano kĩrĩa kĩratirihirwo kĩama kĩa UDA gĩa thirikari kĩrahotirwo na makĩria ma kura 30,000 nĩ kĩama kĩa DCP na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua Johnson Mũrĩithi arĩ na ici. Ni leo si leo, ni leo si leo, ni sasa si sasa, na kama sio sasa, na kama sio sasa. Nĩ rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki akorwo agĩũka mwena wa kĩrĩma na gũkorwo agĩũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathĩ Gachagua. Ukakunyorosha, hata next year tutakunyorosha. Acha hii madharau, tutakunyorosha. Hey, this is the winning team. Tutakunyorosha. Hey. No rĩrĩa kĩama kĩa DCP kĩrakorirwo gĩcindana gĩthurano kĩnini mwena wa Oro Karau rĩu mũingĩ nĩ ugĩte maandĩko make marĩ rũthingo-inĩ. No nake nĩ arathoma maandĩko rũthingo-inĩ mene mene tekeri pelesi atĩ nĩ arona Mount Kenya ũrĩa ĩrũgamĩte, na ithuĩ tũtirenda kuga Mount Kenya atĩ ĩrũgamĩte mwena ũyũ kana mwena ũrĩa. Mount Kenya kĩrĩa marenda nĩ justice. Angĩ mamũrĩtie akorwo agĩthama kĩama kĩa UDA na kũingĩra kĩama kĩa DCP nĩgetha makorwo makĩnyitanĩra na Rigathĩ Gachagua kuona rĩu mĩtĩ yothe nĩ ĩtenderete. Agĩrĩirwo ambĩrĩrie kwĩbanga tene tondũ nĩ tũramenya kũna ũguo kũroneka ona mahota rĩu gũgĩciria mamũime gĩtĩ kĩa deputy president tondũ nĩ marona matirĩ na wĩke thĩinĩ wa Mount Kenya region. Na to Mount Kenya ũndũ ũrĩa tũngĩenda kũmamenyithia to Mount Kenya nĩ Kenya ng'ima. Mĩtĩ nĩ ĩterethete na mĩtĩ kũrĩkia gũteretha maũndũ matiũkaga wega. Kindiki nĩ kagwĩte nĩ tondũ ndena kũndũ onake nĩ aramakire ira eonera gũtĩ ndũrũ mbere nĩ kuiya maire na tũna copy matikathake ũguo maronire ira nĩgu tũrĩ na nĩgu kĩrĩma kĩrĩ 27 nĩ kũmanũra mũciĩ kĩroko gĩa tene. Gũtirĩ ũndũ angĩbota Mount Kenya ti yake. Mount Kenya thaa ici nĩ andũ mararia tũrathikĩrĩria ngiraũndi no nginya ngĩthengera kĩũthĩ tondũ ti wabo. No kũrĩ ũguo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathĩ Gachagua ugĩte rĩu nĩ bĩndĩ ya kũmonia kanyoni wa ng'ethe. Ya William Ruto ni ngapi? Ya William Ruto ni ngapi? Wacha nione wale wanasema two term ya William Ruto. Sasa tumetengeneza Operation Fagia, si ndio? Ya kufagia wo? Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wilbaro, Mrs. Kamaba, Mere Mainge, Soprano, na Kasongo, na Kasongo. Sasa wewe Soprano, hapana pigana na watu ya nyumbani. Kwa sababu ukifukuzwa na Kasongo, tunataka urudi hapa nyumbani kama mtoto wetu, si ndio? Ngiribota Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nao arĩa manyitaga mbaru mwahu wa mũng'ethanĩro nĩ matũgĩrĩtie itemi rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua harĩ gũtigĩrĩra kĩama kĩu nĩ kĩrayũkirie ũhotani. Maugĩte Gachagua kugĩrĩria maobitha a thirikari, honge cia kĩũgitĩri o hamwe na ikundi cia nyanake iria ironekaga kũhũthĩrwo kwagagia mũingĩ nĩ kũratemire itemi inene harĩ gũtigĩrĩra gĩthurano kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou gĩtinathogwo na gũcenjia uge wa mũingĩ. Theuri wa Mbogo nake akĩmũrĩka ici. Makinya ma mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua makwanĩrĩra mĩbango ya thirikari harĩ gũthuga gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou nĩmo marateithĩrĩria mĩbango ĩyo kũharagana na kwaga gũkinyanĩra. John Kagucia nĩ mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ. Nĩ kũronekire ũhoro wa Rigathĩ kwaria rĩrĩa gĩthurano kĩrathiaga na mbere, areka pressure nyingĩ mũno cia gũkorwo akĩanĩrĩra ikinya gwa ikinya, ithaa gwa ithaa, ndagĩka kwa ndagĩka ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũrĩa, na mũno nginyagia rĩrĩa borithi irarehirwo ihumbĩrĩtwo maitho na iroka na mĩcinga mĩnene irambia gũtathũkia, ikĩhahũraga andũ, ikĩrathaga andũ, ikĩendaga kũrehe kura ciao nĩgetha maingĩre itua-inĩ. Ũhoro ũcio rĩrĩa ũraikarire ũkĩanagĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũrakorirwo ũkĩhithũria maũndũ marĩa thirikari ĩreka ma kũiria andũ ngoro na maũndũ moru na maũndũ matagĩrĩire. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ wakiri Alexander Mũcangi na MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Nyĩrĩ Karanja wa Maina. Koguo nĩ arahotire gũtũmĩra tactic ĩyo wega mũno, na nĩ tũronire andũ a Ol Kalou maga very alert tondũ ma analogy ĩyo yacokerwo nĩ ĩteithagĩrĩria opposition ka gũgateithĩrĩria andũ kumĩra na kũruta kana kũ-ensure kura ciao nĩ cia guarded ka wamelinda kura. Maugĩte thirikari ĩratanyĩte kũhũthĩra borithi na nyanake gũcenjia uge wa mũingĩ wa Ol Kalou, no thutha wa Rigathĩ kwanĩrĩra mĩbango ĩyo kinya rĩu rĩraga gũkinyanĩra. Ũhoro wa rogue police officers, makĩria police officers arĩa mararehetwo marangĩre goons nĩgetha mahote gũthararia gĩthurano na nĩgetha mwena wa thirikari ũhote kũiya gĩthurano. Atongoria aya makiuga ngũĩ iria ironekire mwena ũcio hĩndĩ ya gĩthurano iratanyĩtwo kũhũthĩka nĩguo kũhotithia kũingĩria mathandũkũ ma maratathi mamake nĩguo mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na UDA anĩrĩrwo mũhotani, nao ikinya rĩa kwanĩrĩra maumĩrĩra macio mĩtambo-inĩ yake ya ũkinyanĩria mbere ya kamĩtĩ ya IEBC rĩranyita itemi inene ya ũtari wa kura wa ũrĩa kũrathiĩ na real time results kuma wa polling station na vau vau ũgakora nĩ araikia mbere kũrĩa social media nginya ya IEBC ĩtangace, koguo ĩgakorwo yavarĩria andũ psychologically. Na kũrĩa kũingĩ ũraiguaga kwĩna vurugu kũragĩaga na vurugu tondũ nĩkuo kũratanyagwo gĩthurano gĩtanathira gũ create violence na nĩgetha mahote kũingĩria mathandũkũ mao mĩtugo ĩrĩa yekirwo kũrĩa ciakagwo kũrĩa Mbeere North. Na gũikara kũu alert nĩ kũratũteithirie mũno na nĩkuo kũratũmire tũkorwo tũrĩ ngangari. Na koguo IEBC ona makĩanĩrĩra ciao andũ a thirikari already nĩ maretĩkĩrĩte kuona mũbango na mũtaratara ũrĩa ũranagĩrĩrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũramamenyithĩtie, na koguo maretĩkĩra kũhotwo na marehera ground, thigari cia Subaru irehera ona thigari cingĩ irehera, na ũndũ ũcio Kamau aranĩrĩrwo arĩ mũhotani. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Na watongoria makanitha kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ atongoria a ũteti kũnyihia mbĩtĩka na hĩtahĩtano iria ciakĩrĩirie ũrugarĩ wa ũteti bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mũthikabu mũteithĩrĩria wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Mombasa Dominic Kimengich. Atongoria aya no matũgĩrĩtie mũingĩ wa gĩcigo gĩa Karau nĩ ũndũ wa gũtabarĩra ithurano cia thayũ, makiuga ũcio nĩguo mwerekero ũrĩa bũrũri ũbatiĩ kuoya. Oho nĩ makũmithĩtie ũhũthĩri wa nyanake kũrehe wagagu, makĩmoria metheme gũtũmĩrwo. Francis Madi nake akĩmũrĩka ici. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a kothi cia moko thukuru-inĩ wa St Mulumba kanitha-inĩ wa Gatholeki wa Mikindani kaunti-inĩ ya Mombatha. Mũthikabu mũteithĩrĩria diocese ya Mombatha akiuga gĩthurano kĩa Ol Kalou nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũingĩ ũbatiĩ kũheo kamweke ga kwendekithia ihoto ciao ũtekũingĩrĩrwo. Tumeona vile watu walienda kupiga kura wakachagua yule ambaye wanataka. Hiyo ndio tunataka, that freedom to choose the person we want without any pressure, without using or really confusing the people. So for me, that is good politics, where people, we follow the democratic processes which we have, and we let the people choose the leaders they want. Hamwe na ũguo mathiĩte na mbere na kũmenereria kũhũthĩrwo ũru kwa nyanake mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti, makiuga ũndũ ũyũ waya gũthũkia thayũ wa bũrũri. Tuko na wale goons ambao sasa ni wale ambao hawana kazi, wanakaa tu namna hiyo na wanatumika vibaya sana, wanatumiwa vibaya sana na wale ambao wako na pesa. So tunaomba vijana wetu kama sasa hawa vijana ambao waliweza kuhitimu siku ya leo, hata nao wajitafutie ama waende college, wapate training, wapewe hiyo empowerment ili sasa hao wenyewe wanaweza kujisimamia katika maisha yao. So kijana yule ambaye yuko pale nje, ushauri wangu ni mmoja, usikae ungojee kwamba kila wakati utakuwa unafatwa. Toka we mwenyewe, nenda utafute kitu ambacho unaweza kufanya ambacho kitabadilisha maisha yako. Athiĩte na mbere na kũũria atongoria magũithie ũrugarĩ wa gĩũteti, akiuga he bata handũ hoguo kũhunjia thayũ. Nchi yetu ya Kenya ni yetu yote, na ikiharibika sote tutaumia. So tunaomba wanasiasa walete chini hii moto, sababu wakiweka hali ya siasa iende juu sana, inaweza kuharibu mambo katika nchi yetu ya Kenya. Ciana itigane na bangi, itigane na matawa na cithie na mbere na guthoma. No morĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania na kothi cia moko arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩyandĩka mawĩra. Kũrĩ anake mareitanga kũrĩa nja na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, ingĩmahoya korwo no mabuate thirikari methe sponsorship ici ciraheanwo, no mahote gũthiĩ macukuru mathome, no makorwo marĩ mbere wega mũno. Mũndũ akona kothi ũgĩteithie nako. Gĩthomo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, mahĩmbĩrie gĩthomo biũ, matige kũriaria na kũrĩa ũguo nja, na wĩhoke Ngai harĩ maũndũ mothe. Watoe kwa miadarati, watoe kwa kuvuta bangi, wajihusishe katika kujenga taifa ili taifa liendelee, maana vijana wa kesho ni sisi na sisi ndio viongozi wa kesho. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu tũgũkĩra ciĩgiĩ ũrĩmi na arĩmi a macani mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo magetha ma cai, maugĩte nĩ mũrigo maritũhĩire na nginyagia gũcokia ũrĩmi ũyũ na thutha. Na mwena wa Embu arĩmi matetete nĩ igoti rĩa ica ikuhĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 0.8 harĩ igana rĩrĩa maugĩte rĩtũmĩte cai mũingĩ ũkwame thoko-inĩ ya mũnanda ya Mombasa. Anthony Ndwiga nĩathikĩrĩirie makaya mao. Makĩaria me mĩgũnda arĩa mene ĩtiganĩte, arĩmi a manjani no mathiĩte kwa magĩkanyĩria thirikari kwererekia ũgoti ũrĩa wĩkĩrĩtwo thogora ya manjani nĩ gũkwa makĩbata kwĩgĩra baita. Na rĩu no tũrie thirikari yetu, please, kĩrĩa no tax ĩno marongerere, angĩkorwo nĩ ĩngĩtũma mwananchi athĩnĩke, nĩ magĩrĩirwo kũruta tondũ nĩ ngũrigwo kĩrĩa marenda bo nĩ ndui. Nĩ metĩkĩre mũrĩmi wa cai atuĩkĩte rĩu acoketio pale pale vandũ va kũthira, na mũrĩmi wa cai marauga ũrĩmi wa manjani nĩguo mevokete kũthomithia ciana ciao kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre yao, na kwĩna bata thirikari kũthikĩria kĩrĩro kĩa mũrĩmi. Majani mama metu, majani metu kinya bau tũrũgamĩte nĩmo matũteithagia na nĩmo matũmaga tũkorwe tũkĩthomithia ciana ciitũ, na kinya bau tũrũgamĩte, kinya bau tũrũgamĩte majani mamamĩte kũrĩa kũrĩa magendaga matirathiĩ rĩu kavinda gaka nĩ ũndũ wa ũgoti ũrĩa wĩkĩrĩtwe. Muonde nĩ mwĩcega the manjani gũkũ gwetu nĩmo tũrĩcaga tũkegumba tũkathomithia namo kila kitu gũkũ na manjani, na rĩu igoti rĩu mũrekire nĩ atũma manjani metu marakũgũrwa me Mombasa, rĩu tũgũthiĩ tũngĩona. Ũguo nĩ ngũmũria tu tafadhali thirikari ũgoti ũcio mũrekere tafadhali mũtũthengere guo nĩguo tũbote gũtetheka ciana citũ igĩtetheka. Rĩu makĩenda thirikari gũtigĩrĩra atĩ ũgoti ũyũ nĩ ũrerekua nĩguo nene gũtigĩrĩra manjani ma bũrũri wa Kenya matirekana mũnararĩ na ũgũbota kwa makĩona mbei na arĩmi kwa magĩkinyĩrwo nĩ mbeca ciao. No rĩu angĩkorwo no matũme cai yetu ĩtuĩke ĩkwamĩte Mombasa, mathiĩte kuongerera mbeca ciao kũrĩa, nĩ ũbũrũri na thoni nyingĩ mũno. Koguo nĩ ngĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũruta tax yo marongerere cai ĩvote kũgũrĩka, at least arĩmi mavote gũkorwo gũcoka gũkorwo me vandũ vega. Ningĩ voya thirikari yetu ya Kenya metĩkĩre kũruta goti icio nĩgetha andũ etu a majani matigakue nĩ thĩna. Ngĩribotera kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Anthony Ndwiga. Inoro rũcinĩ. Nao arĩmi a mahiũ nĩ morĩtio metĩkĩre kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia maciaro mao. Na hĩndĩ ya monanio ma o mwaka ma ũrĩmi wa mahiũ mwena wa Kĩgoro Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩmi mathomithĩtio ũhoro wa gwĩthondekera irio cirĩ na ũguni kũrĩ mahiũ na thogora wa thĩ. Nĩ Joseph Wachira nake ũrahinya ici. Arĩ mwaka wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kĩharo-inĩ gĩa Itukarua Gatanga Murang'a, Ndĩri ya Kĩgoro mwena ũcio ĩtabanĩtie monanio ma ũrĩmi, haha aharĩria amo magĩtongorio nĩ David Mũngai magĩtarĩria bata wa monanio maya. Mbeca itirĩ thĩinĩ wa production, mbeca ikoragwo thĩinĩ wa value chain. Gĩtũmi kĩa Agri Living Trade Fair nĩ kwaranĩria nĩgetha arĩmi mambĩrĩrie kuma thĩinĩ wa production mambĩrĩrie kũingĩra thĩinĩ wa value addition na agribusiness. Kare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩetha wagĩrĩru wa maũndũ mau mothe. Tondũ maita maingĩ matukanagia makanyihia indo imwe na nĩgetha tũkahota kũheagwo iria ciagĩrĩire, na nĩ tũrĩkĩtie kũmenya indo iria iheagwo ng'ombe maita maingĩ ticio twagĩrĩire kũhe ng'ombe. Koguo nĩ tũrathomithia arĩmi aitũ ũhoro wa kũhe ng'ombe irio iria ciagĩrĩire, irio quality, irio gũteithia ng'ombe. Kĩro gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ta ũrĩa bwana CEO agweta bwana Mũturi, kĩna ũtiganu na kĩrĩa twekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ ũmũthĩ tũtiarĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiarĩ na ng'ombe, no ũmũthĩ twĩna ng'ombe. Kuhĩrĩria tũcokanĩrĩrie arĩmi aitũ, tuongerere hinya witũ, na hinya witũ wa ũrĩmi nĩguo hinya witũ wa bũrũri. Na arĩmi arĩa mekinyĩtie magĩtarĩria mathomo ngũrani marĩa mamũkĩrĩte, oho makĩũria thirikari kũnyihia magoti kũrĩ athondeki a irio cia mahiũ nĩguo mathogora ma irio icio macoke thĩ. Nĩ ndona ũngĩgũra, ũngĩhota kũgũra macini ya gũthĩaga irio, mahuti macio ti maingĩ moraga, tondũ mahuti maingĩ macio ma gũthĩa na macini nĩ ĩrĩaga ĩkanina. Cost ya administration, cost ya irio, na korwo thirikari no ĩtĩkĩre nĩgetha mũrĩmi ateithĩke, nĩ wega gũkorwo twĩna maũndũ macio, na nĩgetha tũhote gũkũria mũrĩmi ũrĩa mũnini, nĩgetha akorwo onokorwo nĩ ng'ombe igĩrĩ agakorwo nĩ iraruta iria rĩingĩ. Nĩ monanio marehete hamwe athundũri, honge cia kĩmbeca, ataaramu, aigithia na nginyagia arigitani a njĩra cia kĩmerera. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, kuma Itukarua Kĩgoro Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 4. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu nĩ hĩndĩ thaa 3 ĩhandĩte na ĩrĩ na ndagĩka 18 nĩ mĩtambo ya Inooro FM harĩa hothe ũrĩ. Rĩu ndĩrenda ũnjĩtie rwĩmbo ithaa-inĩ rĩrĩa kuma thaa 3 nginya thaa 4, na ciothe rĩu tũkũhũra rwĩmbo rũrĩa ũrona wĩ biũ biũ no rũigane, no rũtũme mũndũ wa Orokarau akorwo akĩigua wega. Nĩruo ndĩrenda ũnjĩtie kũgerera 22989, ona ningĩ ngĩnyandĩkĩra mũno makĩria nyandĩkĩra kũgerera 0722200720, 0722200720. Ũngĩkorwo wĩ Orokarau kana andũ arĩa mangĩenda hihi kũndũmĩra ndũmĩrĩri nĩgetha tũrũikie kũgerera rwĩmbo harĩ andũ a Orokarau, thĩinĩ wa WhatsApp ũgũtũma 0722200720, na hatirĩ handũ hangĩ, hau WhatsApp-inĩ nĩho hega nĩgetha ngorwo ngĩmĩona. Tũkwanjia na rũrũ rũrũ rwa Joseph Kamaro rwĩtagwo Ithuĩ no Ithuĩ Twarĩ Kuo, na ndakwĩrwo no ũmũthĩ no ithuĩ aya tũtongoretio nĩ Orokarau. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya mburu, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuĩ aya twambanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati, twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya, kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ, na wendo wa Ngai ũrũme nyambo, hinya witũ umaga kũrĩ Ngai, arĩa atongoretie matingĩũra Gĩkũyũ nĩithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Kũrathimwo nĩ nyũmba ya Mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ, nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno, andũ aitũ ciana ici tũciarĩte. Tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwa. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Tĩri witũ mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi. Kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai kahĩka wariganĩire iganjo. Mbara ici mũrona ikĩrũo aingĩ matiarũire tũkĩrũa nangĩ matirĩ bata na tĩri. Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ twaingatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya. Ngai witũ arĩ ũkĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gĩkũyũ na mũgambo kũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku. Ituamba noru na ngamba noru Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũgakũruta kuo. Eni. Nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kenyatta kĩrĩ guoya. Mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia tĩri ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo. Anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahorania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgũtwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wa kĩbirũ nĩakuire kĩu rekei tweterere itua rĩa Ngai. Ma ithuĩ no ithuĩ na aya ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya na ndakwĩra rwĩmbo rwega mũno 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 rwa tene na rwainĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kamaru wa Wanjirũ. Rwagĩtũkinyithia hau tũgathiĩ na mbere na njĩra njega harĩ rwĩmbo ndĩrenda na ndĩkũrũgeria ũrĩa rũngĩthaka na nĩ rũregire anga rũtirĩ thĩinĩ wa YouTube rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo rũretwo kũrinda kura ndiũĩ harĩa ingĩruona mũrega baicũ rwĩtagwo kũrinda kura nĩruo ngũgeragia gũgĩetha no ndaruona nĩ ngũkorwo ngĩgũthakĩra tondũ rũraumire ira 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 ira. Wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũmĩrũ, rĩ kwa Jomo ĩ riũa rĩ gatagatĩ tũtikendia rũrĩrĩ kana bũrũri witũ. Ĩnyũngũ ya Mau Mau yakinyirwo nĩ andũ atatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ ĩ wa kerĩ Mũmĩrũ, wa gatatũ Mũembu nĩwe wekĩrire nyeni. Ĩno ĩ Nairobi ĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege, Kenyatta akiumagara ĩ na iria na thakame, akĩminjĩria mũingĩ na gĩcunjĩ kĩa ngamana. Ya mũingĩ na gĩcunjĩ kĩa ngamana. Ĩnĩ mũkũririkana ciugo ciario nĩ Jomo mbere ya Nyakĩnyua ĩ Naikuru mũkuĩni, tũmĩrĩrie mateke ĩrĩa kũnyita rwathatha. Ĩnyũngũ ya Mau Mau yakinyirwo nĩ andũ atatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ ĩ wa kerĩ Mũmĩrũ, wa gatatũ Mũembu nĩwe wekĩrire nyeni. Ĩno ĩ Nairobi ĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege, Kenyatta akiumagara ĩ na iria na thakame, akĩminjĩria mũingĩ na gĩcunjĩ kĩa ngamana. Ya mũingĩ na gĩcunjĩ kĩa ngamana. Ĩ Mũgĩkũyũ wa tene ĩ ethiraga njũgũma, na itimũ na rũnjũra ĩ kĩu nĩ kĩmwe, na rĩrĩa maramita ĩ maragia rwario rũmwe. Ĩnyũngũ ya Mau Mau yakinyirwo nĩ andũ atatũ, wa mbere Mũgĩkũyũ ĩ wa kerĩ Mũmĩrũ, wa gatatũ Mũembu nĩwe wekĩrire nyeni. Na nĩma nĩma nyũngũ ya Mau Mau yakimirwo nĩ andũ atatũ na yarugirwo nĩ andũ atatũ, na nĩ wakĩigua rwĩmbo rũu rwega mũno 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 rwĩtagwo nyũngũ ya Mau Mau. Good morning. Rũrũ rũraumire 17 hours ago. Ũngĩkorwo ũrĩ mwena wa Karau, Ole Karau, asante kwa kupiga kura na kulinda kura. Ole Karau, asante kwa kupiga kura na kulinda kura. Sisi ni Kenya na Kenya ni sisi, kupiga kura na kulinda kura. Sisi ni Kenya na Kenya ni sisi, kupiga kura na kulinda kura. Asanti kwa masomo hayo, asanti ole Karau, asanti kwa masomo, asanti ole Karau. Ambai mũtige oro ũguo bũrũri wothe wambe ũrũgame. Rũrũ ndĩrwanjĩrĩrie rĩngĩ. Ũngĩkorwo ũrĩ Karau, rũrũ rũraumire 17 hours ago. Andũ othe a Karau, Karau ni Kenya. Ole Karau, asante kwa kupiga kura na kulinda kura. Ole Karau, asante kwa kupiga kura na kulinda kura. Sisi ni Kenya na Kenya ni sisi, kupiga kura na kulinda kura. Sisi ni Kenya na Kenya ni sisi, kupiga kura na kulinda kura. Asante kwa kwa masomo hayo. Asanti Ole Karau, asanti kwa masomo, asanti Ole Karau. Wakija na pesa tunakula zote, wakileta vitu zote twachukua, lakini kura tunapiga na kura tunalinda, lakini kura tunapiga na kura zetu tunalinda. Ole Karau, asante, asante kwa masomo hayo. Ole Karau, asante, asante kwa masomo hayo. Ithuothe reke tũcokerie oro Karau ngatho. Rwĩmbo rũrũ rũrarutirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mũrega Baico. Ũyũ nĩwe mũthuri wa ũrĩa ũrarĩ ngavana akĩhagũrwo wĩtagwo Kawĩra Mwangaza wa kũrĩa Mĩrũ. Nĩ gũcokeria ngatho andũ a Karau. Ole Karau ni Kenya na Kenya ni Ole Karau. Ole Karau ni Kenya na Kenya ni Ole Karau. Tumesoma sisi niwe Kenya, tusitenganishwe. Kenya ni moja, sisi ni Kenya. Kenya ni moja, tusitenganishwe. Sisi we Kenya. Masomo tumesoma, kupiga kura na kulinda kura. Masomo tumesoma, kupiga kura na kulinda kura. We Kenya kuna uoga, hata wakija na makarau. Sisi ni Ole Karau. We Kenya kuna uoga, hata walete manguns. Sisi ni Ole Karau. We Kenya tusiwe na uoga, hata walete makarau. Sisi ni Ole Karau. We Kenya hata walete manguns. Sisi ni Ole Karau. Sisi ni we Kenya, hakuna uoga kulinda kura. Hakuna uoga kupiga kura. Hakuna uoga kupiga kura. Hakuna uoga, tulinde kura. We Kenya tupige kura. We Kenya tulinde kura. Tusiogope hao makarau wao. Tusiwaogope hao manguns wao. Tusiogope. Tusiogope wale makarau wao. Tusiwaogope wale manguns wao. Rwĩmbo rwega mũno rũrutĩtwo kana rũrarutirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Robert Murega Faisal. Ũyũ nĩwe mũthuri wa gavana ũrĩa wahagũrirwo wa kũrĩa mwena wa Meru gwĩtwo Kawĩra Mwangaza. Rwĩmbo tu no rwa gũcokia ngatho kũrĩ andũ a Karau nĩ ũndũ wa gũgĩikia kura na njĩra njega mũno mũno mũno. Rwĩmbo rũu in fact ona kũrĩ andũ a mwanya mũno. Gĩthurano gĩgĩkwo Thursday, araruta rwĩmbo Friday, na niĩ ta mũcwe ndarũhũra Saturday, nĩ ta Simon Makonde. Yani rwĩmbo rwega mũno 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 harĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Faisal, rwĩmbo rwega mũno. Rĩu kuma hau nake rĩu DJ Mark Georgia Msapere nĩwe mũgũkorwo nake, ona gũtuĩka mũndũ wĩtagwo Wandaro nĩ akũnjĩrĩte rwĩmbo rũrũ nĩ rũmũkenagia, kana nĩ njiguire agweta ndeto ĩrahutania na rwĩmbo ta rũrũ ũguo, nĩkĩo ndĩrenda ũrũigue hanini. DJ Mark George agĩthagathagaga na angĩhota ruothe rũrahutia kũrĩa mwena wa Karau. 3 4 Mwĩgerekanio nĩ kĩndũ kĩũru. Mwanake tigana naguo, mwĩgerekanio mũirĩtu tigana naguo, ũrĩa niĩ ndĩreka tigana naguo biũ. Reke ndĩmwĩre nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko, na mũrega kĩrwo ndarega kĩhetwo, mũndũ nĩ arũmie kothi yake. Andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wage anja, waigua gũkiugwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo. Waigua ũyũ nĩ mũici nawe ũgathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi nawe ũthiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci nawe ũgakauce, waigua nĩ mburũka nawe ũkaburũke, na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũirũrĩ wa Komothai aranjĩra arorete kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, nĩ hĩndĩ arĩ harĩa VI no araigua wega mũno. Rwĩmbo rũrũ wanjĩtia Mũirũrĩ rwĩtagwo Thĩna wa Ndicũ, ngarũthaka mũthenya wa Jumamothi, na no ngarũthaka wathiĩ ũthoni wa mũndũ gwĩtwo Peter Waicigo na retirement ya Madam Gathoni. Ndũngĩara toro na wokanjia yaku ĩgakwama, Johnny akomba rũni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa. Johnny agũra ngari. The award-winning DJ Mac George. Yes, rĩu ndĩrenda DJ Mark George akorwo nĩwe ũgũgũtwara thutha wa ndũmĩrĩri haya wonjoria. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Noma maisha maya nĩ marĩkũ? Inooro's finest, DJ Mac George Msapiri. Mũcokagia kaharĩa karũmĩirwo mũrũmwe. Mũkanyua biũ mũkahana tarĩ mũthaiga mũkundĩtio na igoto. Wara kũnjigua Gĩkũyũ gũkahonoka wa murũ. Wĩna inyane ribarithararore bugi matoni wa karende marera kĩrathimo. Kũrĩa aciari acandagĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo ndĩ mũini. Chini kwa chini nĩ gũthiĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene. Aya, nĩ gũthiĩ rĩu. Kwarirwo ngũgũtũ ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gacere na mwĩtemekeri nĩerirwo ndoragia ikĩhoha. Mũmenye nĩ njohi njite nĩgetha rũrĩrĩ rũhuke tũciarithio nĩ ndũrĩrĩ njamba citũire mĩtaro. Keinde mũhithũrĩrie nĩguo mũracũria imone. Wĩna inyane ribarithararore bugi matoni wa karĩndĩ marera kĩrathimo. Kũrĩa aciari acandagĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo ndĩ mũini. Chini kwa chini nĩ gũthiĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene. Gũtirĩ ruo rũkĩrĩte ta rwa mũciari akĩingatwo nĩ mwana wake gĩikaro kĩrĩa atigĩirwo nĩ mũrũme. Na hĩndĩ wakamũingatithia na kĩbanga na ithanwa arĩoete igũrũ igũrũ nĩguo egaĩre gĩthaka. Gĩtĩo kĩarikĩra irũko iroge kĩrumi kĩoneke. Wĩna inyande ribarithararore bugi matoni wa karĩndĩ marera kĩrathimo. Kũrĩa aciari acandagĩcokagia ngatho nĩ gũciarwo ndĩ mũini. Chini kwa chini nĩ gũthiĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene. Mũrata wakwa rĩrĩa twacemanirie na tũgĩtua itua ndari no tũikaranie. Ĩ weciragia niĩ ndĩ bilionea tondũ wagarũrũka ũtaninĩte ona. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Mũrata wakwa rĩrĩa twacemanirie na tũgĩtua itua ndari no tũikaranie. Ĩ weciragia niĩ ndĩ bilionea tondũ wagarũrũka ũtaninĩte ona mweri. Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte, waigua nĩ ũgũthiĩ ndarĩ wĩna marũa. Tiga kũndwara thibindi ndwara cece, reke ndĩthũe harĩa ndingĩkinyĩra. Okire gwakwa ngĩkũinũkio cumbukia, twakinya kuo ngĩkuonia kiumbu gĩakwa. Gĩikarage kuo kaira njake nyũmba, na ngĩkuonia ngurumo ya kũhanda mĩeũ. Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte, ĩ waigua nĩ ũgũthiĩ ndarĩ wĩna marũa. Tiga kũndwara thibindi ndwara cece, reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra. Akorwo mwendwa we no ũririkane, ũcerete Nyahururu kĩrurumo-inĩ. Nĩndakwĩrire gwitũ tũrĩa giĩki, ndũkahenio maitho nĩ thuti ĩrĩa ndehumbĩte. Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte, waigua nĩ ũgũthiĩ ndarĩ wĩna marũa. Tiga kũndwara thibindi ndwara cece, reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra. Waria ndarĩra ndathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ũraria, na ndakũrora ũrĩa ũhana ngakũiguĩra tha nyingĩ. Ndaririkana kũna ũrĩa ũtindaga ũkĩrumwo ĩ nĩ aciari aku kũna. Nĩnjũĩ kana nĩrumagwo nĩ ũndũ wakwa, nĩrumagwo nĩ ũndũ wakwa niĩ kĩũmbe. Ũkĩragwo tige ũtigane na niĩ ndirĩ mũthomu, kĩragwo ndĩkĩandoraga atagĩra ndũcioro ĩtĩ ningĩ gwitũ mũciĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩoyo ĩ ona gũkũ gũtirĩ. Gũthekererwo mũndũ akorirwo ti kũrĩrĩrwo, korwo ndĩ hinya niĩ no ngũgũrĩre mũtoka ũtiga gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie ĩ gũtonga to gũthoma. Ĩ matonagwo Twerirwo tikũrĩrĩrwo korwo ndĩ hinya niĩ no ngũgũrĩre mũtoka ũtiga gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtoka to gũthoma. Gũticokaga ndebe akĩuma kerirwo gĩtiatagĩrĩrio rũgai nĩkĩ kĩratũmao makwĩre ũrĩa ũtendaga na waiganire wĩyathe. Kaĩ mataĩ wendondokũra-inĩ ũtonga wendondokũra-inĩ ũtonga. Gũtũ gwakahũka tondũ gũticokaga ndebe akĩuma kerirwo gĩtiatagĩrĩrio rũgai nĩkĩ kĩratũmao makwĩre ũrĩa ũtendaga na waiganire wĩyathe. Anema gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe mũhaka-inĩ wa Kabina Gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcaguthi na no kwa cuba ndĩ ya moimĩte ndĩ ya ng'ombe nĩ kuma Gĩkambura karũthi gĩtĩ kama ngũthigio auma thigio tũkinya Ngũirũbi tuge tũrutĩrwo tũrĩa mũciĩ. Ũngĩũka kenda mũhiki ndũkana mwĩre mũtware thenema airĩtu a ndĩya na ti gũtũrĩka mendete wĩra gũkĩra ikeno ndũkana mũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre atĩ ndĩ ya gũthiĩ mũgithi mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩma. Kũrĩ maũndũ maturagia ngoro makĩria mũtũrĩre-inĩ mũndũ akagĩa mathitĩre-thĩ ũbangĩte ũndũ wĩna mwĩhoko ũkinyanĩre ũyũ kabĩrũ ũkaigua ngoro ũtengenda kuma ũyũ kabĩrũ ũkaigua ngoro ũtengenda kuma kaĩ gũthiaga atĩa gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nĩ kũrĩ mũndũ wathomire kuma mũnini na merirĩria magũgatuĩka ndagĩtarĩ gĩthoma mũno nginya gĩakĩigĩrĩrwo thũmbĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda kaĩ gũthiaga atĩa gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Man ever ready ngeithagĩria mwangi wa njũ mũno kaĩ gũthiaga atĩa. Kũrĩ mwanake wendete mũirĩtu akarĩkia gũtigĩtuka kana gũkĩmataranĩirie atamuonete aiguaga nyihanyiihĩirwo gacoka akaigua nĩaraikirio nĩ mbũi ĩngĩ gacoka akaigua nĩaraikirio nĩ mbũi ĩngĩ kaĩ gũthiaga atĩa gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Yambiana wa Kĩrĩcua Ndoraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ no Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ akahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra ona ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona ngageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Madam Sue aya nĩa ũndahagĩra hingo Ndĩra mũhiki ndakanjĩtigĩre ũnyandĩkĩte ngũreragĩra ciana ciaku. Ona ndũkwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Ũrĩithi waku wĩrũ ngeithĩria wa werũ ũyũ no mwĩre no Nĩribandigire na matharau ũgĩkombora gĩthũra ibotebo ũkiuga kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya China tũnini twega ta thimũ ya China oigire kwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya China rĩu rora ũrĩa ũkũrĩte kwĩ maitũ mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. The award winning DJ Mac George. Oigire irio cia mũciĩ itirĩ cama irabu-inĩ nĩkuo atuire mũciĩ cuba ya njohi wamĩtuire nyondo o mũthenya no nginya ũngĩonga igĩrĩ o mũthenya no nginya onge igĩrĩ oigire ũkwenda tũmaica twĩ cama tũnini twega ta thimũ ya China rĩu rora ũrĩa ũkũrĩte kwĩ maitũ mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Itiakuire gũtabania njĩra watigire kawĩra ndakũigĩire kiugo kwenda arĩa marĩmire tene ũkiuga ndũngĩenda maica makũhacũ ũkiuga ndũkwenda Mũndũ ũgwĩtwo DJ nyĩmbo nĩ ũrathaka cia mwanya mũno. Yes. Rĩu ũthakagĩra kũ nĩ tuge ta rĩu to ũmũthĩ? Ũmũthĩ rĩ? Yes. Ũmũthĩ ĩ ũmũthĩ ndĩrathiĩ Naikuru. Ĩ. Naikuru handũ hetagwo Jacaranda Sports Club. Ĩkoragwo na kũ rĩu ĩyo hihi? Ĩrĩ o kũu taũni? Industrial area. Oh, industrial area. Ĩ nĩkuo ngũkorwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩkuo mwathiĩ gũkũngũĩra karaũ. Rĩu ũmũthĩ rĩ ngwĩciria ndũĩ ona nĩ rĩ karaũ kũrathire kũraikio kura na thayũ mũno nĩkĩo tũrauga ti atĩ nĩ mwena ũyũ kana ũyũ nĩ kura iraikirio na thayũ rĩu nĩkuo ũrathiĩ nĩkuo ndĩrathiĩ koguo andũ othe a Naikuru tũcemanie harĩa Jacaranda Sports Club Yes. harĩa industrial area na ngeithie andũ a Ol Karau mũno nĩguo nĩguo na congratulations nĩ ũndũ wa andũ a Karau ndĩ mũkenu. Ĩ mũndũ gwĩtwo mũnene wakwa gũtirĩ na ũrĩ mwarimũ. Yes. Ndũkĩrĩ kuona thayũ nĩ woka rĩu thutha wa mohoro ma thaa inya mathira rĩ ma thaa ithano nĩwe wĩ thirikari-inĩ. Nĩ niĩ ndĩ thirikari-inĩ rĩu. Yes. Ndĩmĩtindĩke o ũguo. Yes. Yakwa ĩthiaga two term ĩrĩkaga four. Ũragũtha tamu igĩrĩ? Ĩ tamu igĩrĩ ya mbere ndĩrĩgĩthira mũgwanja. Ĩ ya kerĩ ĩgathira ikũmi. Ĩ nĩ gakwa kauma tamu ĩmwe. Gaku nĩ kamwe. Gaku nĩ kamwe. Harĩ mũndũ mũrata wakwa ndoririe kĩndũ thinacara. Ehe. Nĩ njũĩ ũcio rĩu gũtirĩ mũndũ warĩ na mũthako take wa ũrĩa kũrathiĩ kũrĩa Karaũ tondũ arĩ Mũthenya wa kĩraũndi. Thursday. Ĩ Thursday. Ehe. Nĩ wonaga niĩ nda-update-aga na ihenya mũno. Ndonaga warĩ na real time updates. Ngĩmũria kĩndũ thinacara atĩrĩrĩ ya hwainĩ kana ya rũcinĩ? Ya hwainĩ rĩu kĩanjia gũtarwo. Ĩ cianjia gũtarwo. Ndũĩ ngwĩciria cietaragwo anengeretwo. Nĩ ũrona ta gũkwagĩra thinacara rĩ anjĩrire nĩ mathikanirwo. Mathikanĩtwo rĩrĩ ndanakorwo ndĩ thĩinĩ wa ithurano. Yes. Na ndanakorwo ndĩ thĩinĩ wa polling stations kura igĩtarwo. Nĩguo nĩguo. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ. Yes. Any serious candidate gĩthurano Yes. nĩ agent. In every polling station. Yes. Ũkorwo wĩna kĩ? Agent. Agents. Ballot ciarĩkia gũikio kura harĩa 6 rĩ. I mean Yes. harĩa 5 rĩ. Karani makoragwo mena ndagĩka ta ithano ũguo. Yes. Cia gũcokanĩrĩria rĩu paperwork na kĩ nĩgetha maikare thĩ. Ona reke tuge atĩrĩrĩ ithaa rĩarĩ rĩa mũico rĩ andũ nĩ makoragwo manyihĩte Ũhoro mũno. ũkoragwo wĩ mũthiru. Rĩu kuma 5:30 nĩguo njugaga. Yes. 5:30 rĩ. Yes. Baroti ya by election rĩ, yes, nĩ ĩmwe ndĩhana general elections. Yes. Atĩ nĩ cigana? Nĩ ithathatũ. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Yes. wĩna a serious wĩ serious candidate, yes, ũkorwo na agents in every polling station, nona by 625, yes, ũbataire gũkĩmenya, ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, wĩ thĩiniĩ kana wĩ nja. In fact- 625. Ũhoro tondũ rĩrĩ, yes, nĩ ciatarwo harĩa rĩ, yes, ũkoraga rĩngĩ mbarathi na igĩrĩ. O, nĩ- In nĩguo. every Nĩ- ona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gĩthurano gĩothe gĩkoragwo kĩna mbarathi igĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu ciatarwo rĩ, we ciaku wĩra waku nĩ gũtũma ciaku na cia mbarathi ĩrĩa ĩngĩ tarĩ center yanyu. Yes. Nao nĩgetha meke atĩa? Ĩĩ. Nĩgetha nao macokanĩrĩrie, nao makorwo mena system njega mũno, atĩ nĩ ĩrahota kuoya kura very fast na ĩkaicokanĩrĩria na ĩkaheana percentage. In fact, reke njuge atĩrĩrĩ, tallying center cia mĩena yerĩ rĩ, Yes. they were so efficient. Very accurate. Thinacara rĩ, ũngĩarorire Dennis itumbĩ rĩ, by the way, thinacara atũmire ndũmĩrĩri 625 na hau tondũ ũhoro warĩ mũthiru. Nĩ mathikanĩtwo. Ti gũtinda hau anga mũkĩrana anga 1 2 3. Ĩĩ. Nĩ njugaga wega na nĩ ngũcokera oro rĩngĩ, gĩthurano gĩthirĩre harĩa polling station. Na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, yes, handũ ho IEBC yugaga rĩ, kĩrĩa gĩtaragwo kĩa mbere yes, nĩ kĩa president, rĩu gĩkĩ Ĩĩ, gĩgoka. ndanakorwo polling station, Yes. kura igĩtarwo Ĩĩ. na itaragwo kũringana na seniority. Yes. Cikoragwo ci ithathatũ thĩinĩ wa general election. Nĩguo. Gĩa president nĩkĩo kĩambagĩrĩra. Yes. Cigatarwo, okay, in a well general election mobilized wega rĩ, Yes. turnout ĩkoragwo ĩ between 70 and 80%. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, stream ĩkoragwo na andũ 700. Nĩguo. Stream kĩ? Ĩmwe. Stream ĩmwe. Ĩĩ. 80% ya 700 rĩ, nĩ kĩndũ andũ 500 Ona me kĩndũ. Ona uga ĩĩ, mathiĩte mũno Ĩĩ, matandatũ. Nĩ matandatũ. Yes. Me kĩndũ. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kura 600 mũtingĩtara ithaa. Nĩguo. Icio nĩ kura cia gũtara na ndagĩka 20. Nĩguo, nĩguo. Ĩ tondũ nĩ kũrũgamia Yes. na gũkĩgweta, Ĩĩ. ĩno yathiĩ mwena ũyũ, ĩno Na tondũ yathiĩ uga mwena ũyũ mbarathi ũngĩ. nĩ igĩrĩ. Na mbarathi tondũ nĩ igĩrĩ nĩcio irarorwo mũno Nĩ rĩ. ĩroneka karĩa karĩ harĩa igũrũ na Nĩĩroneka, kangĩ ge gatagatĩ na nĩko karĩa kĩndũ- mũrarora. nĩko mũrarongoreria mũno. Ũguo by 6:20, yes, by 7, ndera mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, 2027 tũbataire gũkorwo tũmenyete president no by thaa 7 cia ũtukũ Ona mũthenya ũyũ ũngĩ. Ti mũthenya ũyũ ũngĩ. Nĩ tondũ Mũthenya wa ũcio rĩrĩ, gĩekwo. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Yes. nĩ tondũ wa Kũrehwo wĩingĩ Nairobi. wa ĩhĩ ti Nairobi, nĩ tondũ wa wĩingĩ wa kĩrĩa rĩ wa polling stations rĩ. Yes. Tondũ hĩndĩ ĩngĩ ciarĩ 46,400 and, na maciringi me hau. Yes. Rita rĩrĩ cigũkorwo rĩngĩ ci kĩndũ 52,000 Nĩ ũguo. tuge, nĩ tũtue. So 52,000 rĩ, system ndĩkae gũkiraci rĩ, nĩ ĩheagwo time na rĩngĩ kũrĩa gũtirĩ na network nja kũrĩa na gũkũ Turkana, na kũrĩa kũngĩ kũrĩa thĩiniĩ mũno. Yes. Ũguo agent wanyu no adirĩ kidogo gũikia kana system rĩngĩ ĩtore nĩ tondũ wa namba cigũkorwo ciĩ nyingĩ. So by thaa 7 cia ũtukũ rĩ, we should be knowing who is the next president. Na korwo IEBC ndiũ kana nĩ watho ũmĩgiragia Ehe. gũtuonia ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ yagathĩte Ĩĩ, mũno. nĩ yagathire. Nĩ yagathire. Watho wĩkĩte ũguo ĩ, na nĩguo ndĩrera mũndũ ũngĩ ira handũ ndĩrena gũkũ Kĩrĩnyaga rĩ, Yes. ndĩrameraga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire muone ithuĩ tũmenyete mũhotani by 7 na 6, IEBC ndĩamũkĩrĩte gĩtuo na kĩmwe, nĩ tondũ wa paperwork, tondũ watho ũkoragwo wĩ very strict. Marĩkia gũtara harĩa, ndiĩ kana nĩwonaga mburanda cikoragwo ci hau, ciaku ciohwo na mburanda kana wagĩa noti rĩ, form 34A yaku ĩcokio A0, na no nginya ĩihũrio gĩtuo namba cigana, kondi namba cigana ũna, wagĩa kura 0 ĩihũrio na ĩkũnjwo na mburanda nĩgetha ĩkĩrwo. So rĩu nĩkĩo wonaga magĩtake a lot of time atĩ ithuĩ tũmenyete mũhotani by 6, o maramenyaga mũhotani 6 ya rũcinĩ Na rũrũ. no Chebukati kũrĩ hĩndĩ oririo tũkamenya rĩa akiuga thiĩi mwanĩrĩre. Exactly. Ciĩho rĩu. Ĩĩ, ciĩho thĩi mwanĩrĩre, no watho rĩ, he is the returning officer wa gĩthurano gĩa president, but oguo toiga 2027 serious candidate gĩthurano oro gĩothe, invest na agent na mahe thimũ njega na bundles, full stop, gĩtingĩiywo. Nĩ ũguo ona Na andũ a Karau rĩ, Yes. ndĩmacokerie ngatho. Nĩguo. Nĩ wandũ wa mbere thĩinĩ wa thĩ ng'ima kũbora thigari. Thigari itiboragwo anywhere, nĩo maraborire thigari marĩ a mbere. No ndakwĩra seriousness ĩrĩa ĩkĩrakuĩtwo kũu rĩ, Ithako rĩrarĩ nyonire kũu. kũrĩ kũndũ kũratuĩkire no gũthio nĩ andũ ĩ. Yes. Mĩtĩ ĩrate mwena ĩraigwo bara. Exactly. Ũkuga andũ acio nĩ itherũ mararĩ narĩo? Watho warĩ ũmwe kũrĩa. Yes. Mũtoko wothe ndũkaingĩre nja ya gate, ũikare mita 400 kũringana na watho wa IBC. Nja kana nĩ wa mũnene ũrĩkũ? Yes. Nja. No rĩu rĩ, harĩ imũndũ ndĩronire na mĩcinga ĩ Ehe. ikĩrathũkia irĩ mĩraũ igũrũ. Rĩu icio rĩ, Yes. icio nĩ guns, those are guns, na nĩ mahĩtia mũno. Watho nĩ ugĩte wega mũno, mũthigari nĩ ekĩra uniform, tuone namba yake na rĩtwa rĩake. No reke ngwĩre, korwo nĩ niĩ ta rĩu mũndũ ũgũtara president, tondũ nĩ akĩũĩ rĩ, nĩ ethe kura mwena ũngĩ, tondũ njugire Rũgongo atĩrĩrĩ, rũrũ rĩ, njugire nĩ njũyaine na Mũcina, by the way, na nĩ tũyaine. Nĩ wanjĩrĩte ũhoro ũcio Saturday. Ĩĩ, nĩ ndakwĩrĩte, na nĩ mũndũ mwega. Mũcina is a good guy. No ndauga tiwe ũraregire gũthurwo. Aca. Kũrarĩ na gĩthurano rĩu kĩrĩa kĩrarĩ ho, kana kũrĩ ũndũ. Message rĩ, message ndĩrarĩ ya Mũcina na ngotho. No ciugo iria nyonire ta ndĩraikio nĩ O, andũ. nĩ wĩkangirio ciugo nitaritũ kidogo. Ona nĩ mũndũ ugire atĩ nĩguo ndoiga, rĩu anjĩkĩra ciugo. O, agwĩkĩra Nĩ andũ aya, ciugo. nĩ andũ aya mekaga atĩ Ĩ, andũ aya mendie. mathondekaga Ĩ, content. No nĩ nyonire rĩu ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri rĩu ĩno na president angĩona. Ona ũngĩrora magathĩti maira rĩ, Yes. hatirĩ handũ wonete mbica ya Mũcina na ngotho. Yes. Ĩ, ona ya ũmũthĩ ndĩrĩ na Mũcina na ngotho. By the way, ona ũngĩrora Ndĩrĩ, Standard ndĩrĩ, ya ũmũthĩ rĩ, ndĩrĩ. mũndũ ũrĩa mũkenu biũ Ĩ. mbica ĩrĩa ĩhũrĩtwo Standard nĩ ũmwe. Ona ya ira rĩ, Yes. ũngĩrarorire rĩ, Ĩ. mũthuri ũratukithĩtie gĩthithi hau rĩ, ti Mũcina kana ngotho. Ndũmĩrĩri nĩ ndũme. Nĩ thaa 4 nĩ handĩte na ngona mũndũ ũngĩ. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9 Inoro rũcinĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Thutha wa gĩthurano kĩnini gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Olkalau gũtirihwo na kĩama kĩa DCP gũkorwo gĩkĩiyũkia ũhotani, rĩu athathaũri a maũndũ ma ũteti maugĩte atĩ ũteti thĩinĩ wa kĩrĩma na nginyagia bũrũri handũ warũma nĩ ũroya mwerekera mwerũ. Maugĩte mũingĩ ũroneka kũrega kũgwa magĩrũ-inĩ ma kũheneka na mahaki na nĩgetha megemere mwena ũmwe. Oho maugĩte mũingĩ nĩ ũronanirie hinya wao wa gĩgatiba wa kwaga kũguoyohio. Nĩ mwandĩki witũ Erũ wa Mwangi ũrahinyia ici. Thutha wa nditimũrano ĩrĩa ĩronekanire mwena wa Olkalau na mũingĩ gũkorwo ũgĩthurĩra mũtongoria ũrĩa mareyendera, athathaũri a maũndũ ma gĩũteti rĩu nĩmaugĩte atĩ Wanjikũ nĩahingũkĩte maitho na kũrũgama na mũrũgamo wake thengia ya mahaki mũgokoro ta ũrĩa Ngure Njamba aratarĩria. Nyambe njambĩrĩrie na ũhoro ũcio waria wĩgiĩ tokenism, kana ateti gũkorwo makiuha aikia a kura na njĩra ya kũmahe indo kana kũmatuga rĩngĩ na iheo ngũrani. Njuge ũhoro ũcio nĩ ũronekana gũkũ bũrũri-inĩ rĩu ta wĩ mũhetũke nĩ mahinda, kuona mũingĩ wa kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karau nĩ ũrakoragwo ũgĩtugwo na indo nyingĩ mũno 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 na mũno nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA, no ĩndĩ maronekana nĩ marakoretwo matuĩte itua rĩao. Anthony Njuguna akiuga atĩ ũteti nĩ ũhũgũkĩire wendi wa arĩa marĩ icoka na uge mũnene na kũrora mwerekera wa gĩcigo kĩrĩa andũ marĩ ũrĩa marenda. Harĩ ithurano iria ciĩkĩtwo cia gũcokerwo bũrũri-inĩ, na makĩria gĩkĩ kĩrarigĩrĩirie kĩa Olkalau thĩinĩ wa Nyandarua County, nĩ kĩrathomithirie andũ aingĩ a Kenya ũrĩa siasa cirathiĩ thikũ ici. Wa mbere, tũronire siasa cia bũrũri nĩ itigĩte gũkorwo ci cia kĩbũrũri, cigakorwo ci cia region kana gĩcigĩrĩra gitũ kĩrauga atĩa, kĩrenda atĩa, mũndũ witũ eha na kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ. Ngure athiĩte na mbere na kuga atĩ oho mũingĩ nĩ ũthirĩtwo nĩ guoya na kũrangĩra ũma na kĩhoto kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Njoke njuge nĩ tũronire raia matuĩte itua rĩa gũkorwo makĩrangĩra kura ciao, tondũ nĩ tũronaga nginya rĩngĩ makĩgiria maobitha a borithi kana ngari cia maobitha a borithi gũkorwo cikĩingĩra cikĩro-inĩ cia kura, kaũndũ tũkoretwo tũkĩona na hau kabere. Na maũndũ maya marahotekeka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo technology, tondũ mũndũ wothe ena smartphone na maũndũ maya mothe marakorwo makĩdocumentwo digitally rĩu, koguo nĩ hinya mũno mũndũ gũkorwo akĩmakana gwakinya nĩ akuo gũkorwo amekĩte. Gũthiĩ na mbere mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, Njuguna akiuga atĩ atongoria amwe maya gũgatũngio igũtha inene irebe-inĩ nĩ mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩigua ũhenekete kwa ihinda inene. Ithurano Ithurano icio ona mostly gĩkĩ kĩa Ol Kalou nĩ kĩratũthomithirie atĩ Wanjikũ nĩeherete ciaca-inĩ cia kũhenio, ciaca-inĩ cia gwĩkĩrwo guoya, ona ciaca cia kũheo mahaki atĩ nĩgetha athure mtu fulani. Wanjikũ nĩ akinyĩte handũ akohĩga, akamenya atĩ nĩ kĩwatho kĩmũhete hinya wa kũingata na wa gũthura mũndũ ũrĩa we araigua nĩ ekũmũrũgamĩrĩra ũrĩa we arenda. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Bamĩrĩ nyingĩ iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kĩbaba nĩ ciagaga gũkinyĩra motungata megwete ma ũrigiti, makĩria kumana na ngarama ya igũrũ ya kũrigita. Na rĩu thirikari ĩthingatĩtwo gwĩkĩrĩra mĩtaratara makĩria ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩra ũrigiti ũyũ na njĩra ya raithi. Na kaunti-inĩ ya Kajiado, thibitarĩ wa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ ũhingũrĩtwo, ũgĩtanywo gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mathiĩte na mbere na kũheo mathomo megemainie na mũrimũ wa kĩbaba nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ matũra-inĩ ũrĩ na ũmenyo wa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ ũyũ rĩrĩa mekora hatĩka-inĩ. Kũringana na ndarĩ, mũndũ ũmwe harĩ 100 nĩ akoragwo na mũrimũ wa kĩbaba, ĩndĩ 2 gatagatĩ-inĩ ka 10 nĩo mamũkagĩra motungata ma ũrigiti kumana na wĩtĩkio muogomu. In Kenya, we are talking about 1 in every 18 persons within a community has epilepsy. So if you do your calculations, that is a huge number. So basically we are telling the government, right from the national government, to ensure that there are more facilities which can manage epilepsy. And this can only be done by ensuring that epilepsy can be managed comfortably within the primary healthcare level. Maya mokĩte hĩndĩ ya ũrugũria wa thibitarĩ wa gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa kĩbaba ya kanitha wa AIC Kajiado, kũrĩa magana ma aikari mareyumĩrĩtie kwamũkĩra motungata ma ũrigiti na kũrĩa maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũgacĩrithia thogora wa ũrigiti. We know the cost of epilepsy in the community. It has been a challenge, and it has an economic effect on even the people, and we want to actually push in to the community to guarantee and assure them that we can actually deal with epilepsy. It is treatable. Nĩ thĩinĩ wa ũrugũri ũyũ gũkũrĩkanĩte atĩ arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kwamũkwo matũũra-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩhotomagia mĩikarĩre yao na njĩra nene. Sometimes unatengwa kwa jamii, kama ni shuleni pia unatengwa, na pia ukikuwa mkubwa kama saa hii ukijaribu kutafuta kazi, si unapata unaenda unauliza kazi mahali, but the moment maybe mwenye amekuandika ana realize uko na hii condition, ana feel maybe unaweza anguka na maybe umpotezee wateja wake, so unapata at the end of the day unapoteza hiyo kazi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ũkwamũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 5 rũcinĩ ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ njĩtagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Githerũke wĩ thĩinĩ wakwa, gĩtherũke.